Jehovah. Hallelujah. Mutheru Jehovah. Mutheru Kukenya mothamaki wa thamaki. Gote adorere menyore kai. Jukire Mutheru Kukenya mothamaki wa thamaki. Gote adorere menyore kai. Muhatori mohati korweno liwe tukire ahotene dirire na mereria bali makomenye umudewe onanie wekai chokeria ihoyarire na mwaki anyararia kigokona geke mamenyore gai. Ashio, Mutheru, Kukenya mothamaki wa thamaki. Jokire Gote adorere menyore kai. Mutheru Kukenya mothamaki wa thamaki. Gote adorere menyore kai. Mutheru Kukenya mothamaki wa thamaki. Gote adorere menyore kai. Mutheru Kukenya mothamaki wa thamaki. Gote adorere menyore kai. Togote Mutheru watheru gaturume ka uthingu uyo tataririkaga ni mundu uri otarie na uri ohana aria mana gutwiria matire makumenya aria mana gwetha Ngai matire magukorerera no utawoku no hoti wa unene waku Jehova ni ugurukageria kuri ithue Jehova nigetha tukumenya na tumenye uturaga kuo nikio twauga wi Mutheru gaturume ka uthingu kiria twirireirie ni gugathamaka hamwe nawe uthamaki ni urogoka naguo na riri no tugi wa ritwa riaku Jehova gaturume ka uthingu ni twerekereria na kuri we thiine wa kigongona giki watuheire twaranagiri na andu aku Jehova ni twaria hinya waku no tauku wa ritwa riaku na nigetha wihoneria andu aku wikurire umacenjie umagarure umaihurie na wega waku Jehova no coke mataukirie uria otarie gaturume ka uthingu na rio ritwa riaku ria mbarario na ritio muthamaki wa riri na niĩ na ndungata yaku baruthi Jehova tukiarĩria andu aku Ngai turugamite mbere yaku Jehova mutura muoyo itikare gutuhuthira ta indo cia wira agaturume ka unene naguo bururi witu Ngai ukinyeria utugi waku ukinyeria tha ciaku Jehova o iria itaheanagwo ni mundu wa thi naguo thayo uria utangiganwo ni andu kana uheanwo ni mundu niguo twaria tucio tuothe twa Kenya Ngai nigetha umenyekane no tabukike ati we Ngai na wathikiriria ito Jehova ndamahoera Ngai hinya no hoti wa ritwa riaku ukora mwe nao no tugi wa ritwa riaku ni tondu ni wagiriire na ni we Ngai ni waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa Roho Mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Hey. Wow, karibu sana mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Muthe uyu Kenya iragithie thiku ithatu cia maandamano. Na ithuĩ tuona twĩhithe haha no kuo twacererwo hanini. Nigetha tukihota kwaria na twike uria twikaga every single Wednesday. Na turamenya andu aingĩ mahingire mawĩra mao. Nigetha mahuruke na tikuhuruka gwa kwenda.
ni kuhurukithio kia hinya ngirona Nairobi na mataoni maingi gutiri andu ndokira Thika Road ndokira Outer Ring ndakora andu ingine mahingite biashara ciao o mundu akigwa guaya biashara yake ndigathukangio rikugwa andu mahurukite o mucii matina maundu maingi muno magwika na nigukihurukithio kia hinya na rikugwa tukakiuga atiriri ithuĩ tutigũtĩrai tuka tumahe kiugo tumomererie nigetha mamenye iguru ria maundu mothe ri Ngai ndamatigite na ndarĩkĩti nao maundu maya marona ri maundu mamwe ma maria merithwo magoka imagine matuko-inĩ macio mamarigĩrĩrio na hihi no magatũma andũ mone ta Ngai amariganĩirwo na ta matigite no umane atĩ Ngai no arona kiria kimakagia ni atiriri ati witikio wa andu aingi ni ukanyihanyiha wa Biblia yugite ati ndio ukayura ndogo guothe thĩ yothe naguo witikio wa andu aingi ni ukanyihanyiha no kiria kimakagia ni atiriri Ngai ndanyihanyiheirwo iguru ria miturire itu ni ithuĩ nginya turimitaga Ngai he kiugo uga ndamba kuigua tha uga atiriri ati kuria andu me mucii ndigetha biashara na njira ĩmwe na njira ĩngĩ ndigathuke no ungitenga ihinda ta riu mundu ana thiini agitira ngoro yake mangurika no mo maingi hindi no ukorwo kiremwo ni gwita Ngai tondu ni urarigwo kumwera atia tondu no arona koguo no wega kwiyumia na kuririkana ati Ngai ari o gitĩ-inĩ na wikurikia kuona maundu ta maya magikika ona gugakwa mũro wa mundu kuri akwe kwi moromo-inĩ David Archbishop akihujia kauga atiriri athomire kiugo ki thiini wa ibuku ria Job atire mukona kundu guothe ni kuihura ndogo mũro wa mundu uyu akiingira nikoguo ni wega kumenya o maundu maya mothe turona ni makinye ni ukinyaniru wa unabii tugerie gũkũrana mahinda tondu andu aingi ni maremetwo ni gũkũrana mahinda na gũtaũkwo na kumenya ekiuria ndoria producer hindi ndakinya na ndamoria horo wa mundu ani andu makonjuragia ndamera riu ni ndera producer atiri riu nie ni ndarigura ngumacokeria tondu makonjuragia a certain song rwimbo fulani ndamera riu ni rwimbo rudikwa kumutwira na ndikwamba kurwaria na ndagika o yothe no wega ni tumenye matuko na mahinda haria makinyite no tawada matuko maria turi ukoraga mundu ena cuba ya mai no ni cuba ya canga tondu matuko ma muthia na hindi no Biblia kauga guoya ni ukahera thiini wa andu riu no ngena mundu arahagaria ruhio barabara raigua mundu akiuga ndari na thina ona ni ahingura githuri akera muthigari piga parisasi kinya heo gidio ni akiuria borithi kesho kuna maandamano tia gazi mebaki na mie producer era kwa mamu wao ni ukugira cukari karangwetere mu borithi akarira agatangara ihenya muno tondu andu maturite metigirite borithi no riu ni tondu ni matuko maria turi no nginya wira muthigari na ici mundu ni aretwo muhanga ni undu wa bururi agacururia nginya bendera gitekera akathikuruki nayo ni treason no ngagacina no ria ki akagwatia na maracoka magakuwa mirio yeka uguo makamitwara borithi makiandamanaga tondu matuko maya guoya wa andu aingi ni ugathira andu matikenda maundu magwe ona hanini geria kumahunjiria kiugo kia guoya hawa mere Jesu ni aroka ne mauma kanitha othe no mere ukai ta kanitha uria haria witu wa Kangemi ni Kangemi ka urarika wa Ngware ria marari ya keki kanitha-ini no wonire arairwo news-ini ndikana ari Kangemi ni Kangemi either Kangemi kana ka wa Ngware ati kiugo kiu giacamaga muona na kimwiri utie mundu wa mundu ni mutharane kuu o uria maundu mahana ma ungoma maundu mahana ma ungoma macio ni ungoma mutheri tondu riri imagine that spirit yaingira thiini wa miturire ya andu kana ringi ndanjia mundu umwe na HIV kanitha mugima mworaga andu aigana gwati andu aigana okay nowadays HIV is not a death sentence no ruri onoko ti death sentence ri he consequences na maundu gukogereria maigana ona na so ru maundu maria tukorete ri ni guoya ukehera thiini wa andu gutire gwitigira Ngai gutire gwitigira kigongona gutire gwitigira atungatiri gutire gwitigira maundu maria tuonaga tene korito Ngai mwehokeku ngwicitu tutigwikara uri andu maraikara
nĩ harĩa hakũritũhĩra ũkehera ũgathiĩ harĩa Ngai arĩ ugathi haria Ngai arĩ nduge force no ndukehera haria Ngai arĩ uthi haria mwiri uri tondu matuko maya mwiri urenda kuigwa uria urenda uguo kiguo tureka turenda haria mwiri uri turenda mwiri haria uri handu utagukanio handu utagukumwo handu utaguikana no thingu na handu warumwo ni mutumia uyu uri mumetaga ati side hustle So that is the nature that we are right now. Sure. People don't like the true gospel. And it is my prayer that may the Lord help you. He message gore to ngehujia faruthi kuma idina twe mahoya matu thini wamo. Na sari da hujiria horo a remnant to become a remnant. To become a remnant ne ko deny ufata wa ndothe ugathi kuria Ngai ari. Watuika itigari. Ugatuika itigari. Hallelujah. Because you nasigo ne kwenda kumenya muthuri uria ugatuika itigari ria Jehova na watigara we wika acio ni Ngai are keuria neigana mangitigara utuika itigari na mie nderire andu sada atiriri itigari rigicagurwo ri ria muico ri no nginya spirit ya Jezebel yoka in the book of John in the book of First King chapter 19 na Jezebel yoka na maroho maya meri thikati kioko ndio tagwita muka roho cio nona roho ria twathire kuunja na Esdri Garden muthuri akiuma ku iguru na kaire tugacukuru rurikirona mundu othe ginya thina kenjari undu uyu nigetha tuteithia andu aya thaici ginya ciana cia cukuru ruru e andu ndari Friday ciana icio ciokirike njatiriri urikata kuwa BOG the chairman of BOG na guku turekirwo irio maguta matawa riu kama ugucokeria tena ciana ciritu so hano agirire komenya the time that we are nature kana mwiri ni ira overcome maundu Kirimaini gĩkĩ kĩa Moria ndoka kũruta igongona ya mwana wakwa wa mũmwe rĩa njino nĩnjũyarata kwa matiekena ona ndwaitu nĩmekũmena nĩkũruta mwana wakwa muoyo ngũkenie Ngai Mutheru, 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 gukenya mothamaki wa thamaki, gutie Jehova, gutie ndũrĩrĩ menyore Ngai, njũkire mutheru, mutheru, gukenya mothamaki wa thamaki, gutie ndũrĩrĩ menyore Ngai mothamaki o mwaka njũkaga Shilo kũrutĩra igongona rĩ muoyo ngoro yakwa ĩrogũkenia ũrĩa mũkĩre mutheru mutheru wewe Ngai njũkire haha ngũthathaye ndĩrirĩirie tuo ngũkenie we Jehova hallelujah mutheru twacokereria o rĩngĩ tũkwambĩte gũtwarwo live maandamano Mutheru,
Ote adorere menyare gai we gai Muhatori mohati korweno Niwe tukire ahotene Diri na mere ya bali makomenye Umudewe onanye wegai Chokiria ihoyarire na mwaki Anyararia ke twacokereria ndeciria maundu riu me sawa turaikana tuwe sawa nigetha tumenye maundu mothe me sawa Wangui Ndungu Recho na mwena Harun Kamau Phyllis Moguku ni kugeithia muno ndageithika muno mena Beura wow tifaruthi naenda maandamano kwanza Anigua hero ni riri ni bishop witu kora rauga mumekanyanga waya tena ha tu sawa riu koguo gukwiraga ni nominated to thini wa Golden Honor Awards 2023 na mundu no ajikirie kura na thengio kuri andu ingi muno mandumeire mbeca cia kuikiria kura ndiona ta ukinyita makinya ma guthi gucagurwa MCA by the kuringana na riu ndira kwatiri ata ukora ngingiko no no maundu macio ndingienda nie tha ici ngire maandamano ndingienda maundu macio ajire jore maandamano anyway ungera kujikiria kura nigetha nduike media best media enthusiast crown title yo ungenda kudi crown kana kuhumba thubio ukuhinya star 250 star 250 star #2 hash star 250 star #2 hash ucoke wikire kodi yako niyo 233502 233502 Dushokoro mwega ndegane star 250 star 22 hash tu shoketio kodi wekire 233502 hash dushokoro mwega na warikia gwikogone gwitio muigana wa kura irio renda kujikiria riu ni twimire haria mundu atiikagia kura maita maingi to ria ngihota riu wikira kura icio ciothe i hamwe akorenda kuhe kura igana rimwe ugaciikira hau akone kura 200 kura 500 ugaciikira hau ugacoka ugacituma undu ucio ugakorwo uri murikireru koguo no wiki uguo tha ici na no wire murata eke uguo undu ucio ugakorwo ri mwega turarikanire waneo title deed akone mugundo uragura wathie woya passport wathie woya birth certificate ya mwana indo icio ciothe no ituike tuhunge ungicigania uru andu ingi maigagirira ndiro iguru thio cigire hau ndiro iguru ugacoka wakora mbea ni yoire na igithie nayo igithie kiingira kundu riu uthia kuhatura kuona certificate nuthu title nuthu ukaga nginya kibandi riko gwindo icio ciothe na certificate cia mwanya nginya cia cukuru na ucige safe box ine ya goro muno ya bata safe box ina cabigire na ya gatatu ni digital lock urekira password ina anti drill na toro uguo ningi no ndingiingiria mai na ndingihia ndingiingira mwaki thiini na kungikona mwaki hana atia kana bure hana atia ni resistant koguo maundu mothe ni mega megi safe box ino ngoda woe na beno okay inbox with your safe na ikobe within Nairobi ni ukwikirwo delivery ikobe jawa Nairobi ni ukwikirwo delivery at a cost na baya thimu ni 0798008008 0798008008 nigetha wigwatire safe box njega ugiiga indo ciaku ciothe na gukire na meigana itiganite hena ya kilo 70 kilo 80 kilo 60 na nyingi muno makiria ndikiririe na kuria Thayo Gardens Konza kuria riu ndira kunegereria brotisha 50 by 100 iria ndira kwirire cieja wa Konza International Techno City. Can you imagine ndagika 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport kugotire maandamano acha kugotire maandamano andu angai kou ni itonga theri ciekuo na turari horo wa kilomita 1 kuma Mombasa Road ndagika 3 kuma Konza International Techno City main gate A
Hey, dakika ithatu kuma hau. Na ni kilomita kuma Mombasa Road. Ploti ni 50 by 100 na turashedia 1.3 million urihe within 3 months cash. Andu aturetagia mweri umwe cash, leo ni mieri 3. Installment ni 1.4 million. Nguririkania deposit ni shiringi 200 ushirihe kahora riu ti mieri 6 turakuhe ihinda ria mwaka mugima na nigetha undu ucio ukorwo ri mwega urihio kahora within a whole year ukorwo urikitie kuriha uguka inbox nigetha gwikiria namba ya kana gwikiria mafu na toro uguo tu ningi wona ndagwikiria mafu ni gwitia link ya Konza City haria kinyite kwa ihinda riri ni uguikirio na hopefully next week ndo akwo tukigeria gwetha uria tungihota kuigira Konza City thiini ndiga tuonie andu uria maundu maikaire 0798008008 0798008008 kana waria na Alfred 0706002338 wigwatire Broti Dayo Gardens Konza courtesy of Hekalu Properties Limited. Kia mwisho vio subscribe, join na nigetha utuike mumemba wa Farodhi wa Thayo TV ugie na Ngoga Teoro na ina Grace Gaps Njuguna. Ushone ni iso wa Penina Benjamin Paul na ndamuona goko Penina. Karibu sana Penina. Na nisi usho giona akioke hena nisi uge bado etagwo Njuguna Gaps Njuguna lulito lebere no liko lito vauti okay na gaha twarangie na umwire onake atuike mumemba agie na Ngoga Teo ikiritwa hau mbere yaku. Yes. Na no wageithio ni Waithakas. Ndagithika. Waithakas na ezi mwisha. Na Ngai marathime muno. Na Waithakas. Okay. Na tugacokeria Ngai ngatho kanitha wothe wagitengera ni tumwendete muno. Na ni twaria hinya wa Ngai no hoti wari twaria Ngai kuria Roiro. Yes. Kuria administrator Roiro campus. We speak for the deliverance of God kwe mwanochio we Roiro campus kwa Cairo. Okay. Na turaria hinya wa Ngai no hotani wa Ngai. I command that evil spirit to obey the voice of God and lose his hold in Jesus name. Amen. Na tukaria hinya wa Ngai no hotani wa ritwa ria Kristo. Negwa. Turiega pio. Yes. Na ngagicokeria Ngai ngatho tondu ni mwagiriru iguru ria maundu mothe. Ona kuhana uria kuhana kwa ihinda riri. Na guikarite uria kuhana. Ngai egwitwo Ngai. We must locate our Bethany. Ndacenjagia. By the way no nginya turoketi Bethany. No nginya gutira makania. Itora ria Thayo. Ria Thayo. Na ndio riri by the way. Riri twaririe kuria Konza. No nginya twethe itura, no nginya turoketi itura ria Thayo. Ona mangiye ora na atia. Ati Kenya no nginya riko na Thayo. Yes. Yeah. Ndathire ndenda kuhingura kambuni ya mai ndenda kumeta Bethany Waters. Mundu ngaraje ndenda ukau-dedicate ndahingura kambuni ya mai iretwo Bethany Waters. Waters. Na ngai abrari mena ngai anjirie wira ucio niguo kumuhe Thayo nginya Jesu agoka. Gucio ni uratigita ndo anjira atiriri atestaga machine na thigo test machine iri iria akorirwo agura ari arakoretwo kirigwo ni atia gwikana ndarenda kuiga mbeca icio handu nda gucionjorithia au gake gore riu atwahunjia kuria ari akigwa ndauga Bethany Waters na kana meta Bethany Bottlers. Wow. Na guci ni adirike mera kiaga rita ria mbere. So utira makania Farodhi uria guikarite ona ucukari ungima ngirinya no tukuria negwa kwihinde mugata uma ya ciringi 5 very true kwihinde cukari uma ya ciringi 7 kwihinde maguta matawa kibuyu kigima maihuragio ni ciringi 12 na kwihinde mutu wa ngima waumaga ciringi 20 na no twatetaga na Ngai ndari atutiganiria ona wongererwo na riu ukinyitie mbeca icio ciothe he remain be God upon our life. Na koguo andu Ngai mutikaye komaka ukirie guthereruka na Thayo ugie itura riri ritu na bururi uyu witu niko twi Farodhi wa Thayo TV. Yes. Na tugakeingira we must locate the Bethany. Yes. A place of peace. And I decree Jehovah Shalom laying upon your life. Amen. You are blessed of the Lord. Ndama misi muno andu aya Ngai. Riu mundu ete murata wake. Yeah. Moke tuigue kiugo. Nigetha tugithie na mbere na kwigwatira thumbi. Yeah, reka twambe tumere macece hau ndagika cigana ona. Yes. Nigetha makaribisha andu aria andu aingi magutwethete rucine muno. No andu aingi maumana ni maramenyete report iria irarekereirio. Koguo andu aingi marari ona waguo ya guguikarate na guguthia atia. No gukwira mundu wa Ngai ati ona korwo heri batuga atiriri ni mimera yakwa yurite tukoretwo mahoya tuga atiri Kai Jesu ni mwega
atwendete o ndoimire iguru agioka huku ndiathinirio ni andu na lirwo akiuragwo tondu wa niĩ nawe. Akenya tuekai a Jesu te. Ado athime. Baruthi anaoro. Ekigo kiwa atiriri. Ati ona twakua ndagakate. Ndagatutiga. Ati ona kono tume mwiri uyu baruthi. Yes. Onye mwiri uyu ri twetwo limit ya miaka 70 na tukerwo akiria miaka 70 ri ni aruo. Imagine ngine aruo. Rigo ndio muthe witu atiriri muthe witu tabima na nema ndio ndari magego. Ya muthekera ira muthenya ngi ona twari muciĩ gwitu na nginya kurathime muno angikuhe kiheo wahire mami witu ni gukinyia maguru make mami aratinda kugutire kai mwathani agoca ndemoka kumuca inyina kama we bwana asibe sana kai ni wake baruthi marare guku andu na yo itura warikire gutwita niki na giturugira kamukimo kega muno kamiji na andu makire funjo muno ati no amerira miji ati no amacumikia no hatiri horo Nina Benjamin ri na mundu gwitwo Fresia ri Fresia gakorwo ni mama wanyu no gugwithoira mukonyo Natu yake mwenda na ndo wa Kristo netumwendete muno netumuhoyagira na turathi na mbere kumuhoera mahore maya tu na mutukarikia muthenya wa Sunday na tukarikia na evening services kuma tha 8 tugakona ibada ithatu ya rushini na second na tha 8 niguo tukanyitanira na makanitha maria mangi mothe na andu aria othe magoka na tukorwo na kindu gitagwo giathi kia mwathani na kindu gitagwo anointing service nigetha turekereria mahoya ma thiko 21 na kuma hau kuma mweri wa 8 turaingira dedication ya ciana na kibatithio na koguo ngai tu akimurathime koguo aria magoka twi thutha wa Eastmart Supermarket kunyitana na mukawa wa Nini Mall Hotel kuma stage 2 ugathio kilomita mita 200 wone kifa Eastmart Supermarket o hau noho kuingirira broti ya mbere ya keri ni gukora kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Kitegela. Alright. Ngai witu ni akomurathima na mwike maundu mega. Amazing. Thank you muno Regina David Mwena Gogeruse, Alpha Jara Margaret Murithi karibuni sana, Esther Wajiru karibu, Ashton Kangethe, Bramore Ireli, Cynthia Mutunga, Grace Gabs karibuni sana, Joki James, Maleki Hanan, Rosenge, Lucenduta, Lucy Kebuthi, Angema, Miss Beth, na Miss Beth by the way guku Kenya. Wow. Na niranya dikirika message ira tuonane, no ndirari show ira ndashokire gukona kenda. Ide akona gatha kenda no ni gukuhuria twarikia. Wambui wa Kamira zigeithika Alizu wa githijenda kuona Victory Joy wa Mboi Penina thank you ma Queen wa Murugitu Shiko FM na aria ngio the mokite nigetha tuigue kiugwa kina Charity Kamore administrator Ruiro Naomi wote karibuni sana tuigue kiugo. Amen. Na Ngai witu amukire goci na Ngai witu ameke maundu mega na marathime tugithi kugana kiugo kia mwathani ndakuhoera tu altar kuno gwokero wa kiugo kia Ngai na he mutumia iguko Kenya na mushirika wa gwitu nigukuoni nona kanyimo kuona ndionie marathondeka nginya keki cia ndoma mutu ndome gathio igatuo queen cake waria queen cake uri gwatari nita kaundu kangi utarenda ko queen cake ya ndoma queen cake ya ndoma ni kwenda tongane nake ena keki cia ndoma agathondeka indo cia ndoma omena he mutu aranyitirania indo icio ciothe guci niguo negukuonia na Ngai witu akorathima mwari wa ithe ona nginya producer ni aruta mieo igwe ka coro kau na ngagitia Ngai ni tondu wa Madam Jane. God bless you so much na family yothe kuria turari muthenya wa Monday ni tumwendete kuria kundu gitore muru ni ndamisete tuthina barothi no ru barothi agikorwo thiku ici ni aikoroka marindidio ni kiaragira ni tukamenya thutha-ini mutheri barothi ndoka kuhunjia ndi muhonoku na hindi ngene twaririe tukiuga matu-ini gwithombe ithano peke yake na meja thombe ikorwo ci ithatu ni twakorirwo na debate irari nditu muno na one bishop na nginya bishop wa ciaranjira ni ndamaka tondu ndurite nyinite horo wa thombe no twaingira thiini wa Bible ndamukutira all the scriptures na aracikora ciothe ni thombe ithano tu
cikoria matuine riu aranjuri mundu wa Ngai na aria twanahunjirie tutiamerire thumbe na ithano ri to turatumera no thumbe mathi kuoya matuine ri mathire kuoya ki ndiamere uri ne kuri andu magakorwo mari andu a mohoko kuria matuine kandu wathoma kiugo kiu hari andu magakorwo twakinya mukuru-ini wa Josephat ri kuria shaitani agakora Jesu naguo ruhiu rume kanuari Jesu aikara na ithwe guku thi guku Jerusalem arikia wikana na ithwe kuria andu magakuhiriria Jesu ta Johana no kuria nginya ni magateta twathi thoma Ezekiel ira twathoma 28 ati kuria andu magathi nginya kuripota andu na kuripota Jesu nginya gwi shaitani makimura andu ari matwerithire maturutithirie ibaru wa nyinge muno no riu haha no agirire kumenya ati twakinya haha thumbi no ithano tu na nicio twathomire hindi ingi tukithoma ya mbere itagwo the crown of life na twari horo wa crown of life ati thumbi ya muoyo tuonire no aria magakiririria eno ndikahe andu angi kugo Ngai niamenyire menyamwero no nigukora andu ruone rugwakora andu maithori na bara na gukirwo na kumeneka no wothe ugakiririria nginya gukua no one riu no muruto mwega muno muruto nginya producer nya gwiciritio na gutirokana ni aria magatoria ati wa gutorania ni akaheo thumbi ya muoyo wa gutorania no yo kaheo thumbi ya muoyo koguo aria othe magatorania magerio na kurumwo na kunyarirwo na kuiko maundu macio mothe tirathi gutoria tirathi farothi tirathi farothi ojire mano akorwo ta Johana Joseph oyera Ngai ya mwathani ona ni ukwira Ngai understand ona eko ni Ngai ungika ati kuri andu mangiuria ona akorwo ni we Ngai ri ungika ati na kegwira thumbi ori thumbi haha haitu Bicenta hindi akwa ina maandamano duka yake ndukuhinga duka tikugate ndikuyo ni andu amaandamana duka yake ni ahingite kabisa mami rainio gure mamenya akiria githiini o mundu acobakana muthikiri wake erege muthikiri ya XUK juga muthikiri ma grifoti wathiukania na matano na hau mundu akona cia mutu taburi cia northern ajira ni muthuri tocio ri abataire gukiririria imagine kae kwirihiria ndukae kwirihiria utorania tiraithi ari boto inagana guku gitu kangari tuga ikiririria nioka nyimbo cia tene cia njega maciari cia matandu cia kuyaga hope ono kuhuritwo ni muthuri kana utari rucio rwaku ati kiririria ni ukaheo ni ukarihwo goro thumbi ya toria ire yaigeirwo ni ngameinie iguru no riu ne bajuka ukarigwo gweka ati nani ndoka kuga ekiwa wagweta muno ati uria wa gutorania no kaheo thumbi ku ni kuonania atiriri ha hatire itheru horo wa gutoria ni kuri na kugiginyana ni kuri na kihitahitano ni kuri na kumiriria kunene nigetha nginya utoranie kugo ni handu na opposition inene muno nigetha utorie ni harabatara utue matua marumu ni harabatara utue matua we wika utari na kirindi riu hani hari akanyitha wa Ngai ukinyite ati ndirathi na ng'ania ati ndirahurira he mundu ranjirire atiriri etagwo Stella na njiri atuthikiriria marindi ure wa US anjirire atiriri kigo na ndikane hari kana ure anjirire tu ya bici narokete wa bici na niokite mahoya mathacini aranjira atiriri arambire kunegania aranjira nyambe ni aneganiri aja pasa garu urega gukoma na faruthi niki tondu waingira faruthi utuku no thiku ici ne marauga ni rahonoka ni raidoka tene na indo tene ni thanya tha ithano indo idoka gugikia tha 10 riu hari he handu urabatara mundu Ngai ukinya atiriri kihitahitano kiria urageri kuhitahitana matua ni maku ti mandu niguo kuguo ni ndingihurira faruthi aja mundu cio aranjiria atiriri mundigithagia uria muruta wira twiciragia muikaraga hamwe we na faruthi na Maina mutikaraga nyumba emwe ndamana ninji kana gitengera Mr Maina ikaraga na guku kura itakuga faruthi ikaraga guku na riu guku guothe ri ithuĩ tuonanaga in a mission for a mission na tugithi mission icio ciothe kana ringi turenda gutungana a certain meeting ona ndamwira hey did I disappointed them na Mr Maina haria Safari Park mujithite Pastor Garuyo katukugurira safari madiokire na tikwenda my brother no haria tauma na twarikirie very late na kwari na crucial issue ndio kuga atiriri rugendo ruru rwa kuhitahitana ri ni rwa mundu ewika ndukaneru ni mundu ndukanarute gicunji gia 10 we urutira Ngai uria wiwi
ndukanero ni mundu mutigathi kanitha ahunjia thene mikora ngai ni ari wauga gitu getigari getigari ngai ni ari getigari etigeirie ati gitere kiretukania ngai ni etigeirie pomwe itigari ngai ni etigeirie itigari rimwe ari tare retukania kuwo ndukatuanire andu othe kuwo gikire kihatahitano-ini iguru ya maundu mothe ndukanage guteithia andu hindi ya charity kana ki tondu na kuria he mundu aria mbeca cia andu a charity ngai ni etigeirie ki itigari rimwe ria kurugamirira office iyo ngai ni etigiti muini umwe utangetukania ngai ni etigitie munabii umwe utangetukania ona korwo andu othe matwika makenzi ngai no etigiria mundu umwe thiini wa thamaki na rekio Biblia yuga atiriri kihitahitano-ini gikiri ni kihitahitano kiritu no riu ri wagutorania ni wako ya thumbi yake ya muoyo kuwa thumbi ya muoyo ndukorwo ni andu aingi wagutorania niwe ukegwatira thumbi ya muoyo wona watoria maguku thi ni ugakena ukimeinio mabaruthi tamaka wage guikara muturire mwega guku thi ucoke uhuruke ta mutumia murata wako uhurukire shosho wako ya US ni he was American mutumia mu America no ne ahurukire ire mukuru ena dana arahurukire miaka 81 ndauga ni 70 something anageria ore ngithi US na ruwa ananikaribisha US wakati I'm very committed. She was a woman so she wendete Ngai muno na wetigirite Ngai muno muno na faruthi ugwatini atiriri tugithi nawe na guku turathia ku dedicate mugundari twatiganire na accident ile hari ari muru na second dakika nini muno haria referee akwireire na mutumia wake so referee ni mwega ni amakire na mutumia wake no ngena mundu mena mutumia wake ri gutiari ngoro utano mucii tondu mathi ya gutungata yaria mathi ya kunyua tondu kuri andu mari na mathanduku ma njohi au ri aumirire ku tondu kuri aumirire ri ku aumirira ni tene na tene na faruthi akegwire kwina grace ya kuhonoka hwaide ahoire mwana wa pastor arerahire kanitha to online service ajiri ndi mwana wa pastor ndahura keyboard kanitha-ini hoera rucini he mwari wa ithe witu ndokiria kwa jatatu kuhonoka ira tondu Biblia igwete Ngai akaheana grace period ya kuhonoka no riuri Jesu taru ari othe amarathirwo taru ari wacuragia federali guci yakoria nyentete federali kwa ngomo ndiauga ndinamutwira na riu wahori thathi ugicuhura bendera ugwati ni uyu thumbi ya muoyo ukameinyiria ko tondu wa gutorania no kaheno faruthi umuthe ndienda turore thumbi ingi na ni thumbi ya uthingu na nyambe njire andu a Ngai atiriri uthingu ti uri andu meciragia faruthi uthingu ti kindu gitonekaga uthingu ni kindu kionekaga utheru nduonekaga tarugo jikarita andu ikani ndithambite mwiri kana ndithambite no riri guo ni igukwira atiriri guo nicio nyambe njire andu atiriri uyu niguo honokio mundu wothe ena ni muhonoku haya shati ri niyo kindu gitagwo ki righteousness nayo guo wengiri niyo itagwo holiness na rikiro na andu tene ri tigaru gwikiria ati kuri andu makona tururigi no menya ethirite ni karurigi ndio kana ona andu acio ona mundu ainamira makaniko akona karurigi ke ha no ndinauga makanika mekira twaturigi unyite wega kuwo kuri andu honokio wao ni mutambura kangu nduri na glory andu othe ni ahonoku no riu ni marendeka kindu giki gia thiini ati gukorwo no thingu na nikio uthingu ni cieko ti kindu ki imaginable it is art thiini wa muturire waku uthingu ni kindu na nikio Biblia yuga ati ndari muhutu ukiagia kuria ndari munyotu ukiagia kunyua nake Jesu ni akamoria niri ndokire kwanyu ni makoria Jesu niri ndokire kwanyu ugitwegia kuria ugitwegia kunyua ero uguo wekeire acio ni wekeire ingira gikeno-ini gia tene na tene na waya ngime mwana worio wo mothori magakome ng'ondu mburi ni makoria Jesu niri wokire gwitwe muhutu kana wari korokoro-ini tukiaga gukorora amere uguo mwekire acio angi ni mwekire thii mwaki-ini wa tene na tene thoma kiugo kiu Ngai waguoya tondu andu aya cira wao ni mwaki-ini wa tene na tene andu aya ti gutharia matharia andu aya ti mundu moraga andu aya ti guthi mathi kuriaganga lakini kile kema disqualify it is act of righteousness na nikio ndienda turore thumbi ya keri ni andu othe mekaga ciiko cia uthingu
na gĩko kĩa ũthingu nĩkĩo ndĩrenda twambe tũrore ũmũthĩ nĩgetha Ngai ahote gũtũteithia. Baruthi tambo tũthomere thĩinĩ wa 2 Timothy 2 Timothy chapter 4 sharabakandabazika twambĩrie mũhari wa 6 nĩgũkorwo nĩ nyambĩrĩirie gũitwo thĩ ta iruta rĩa kũnyuo na rĩo ihinda rĩakwa rĩa kuma gũkũ nĩ rĩkinyu. Nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega na rĩo ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia. Reke Baruthi nĩgetha tũnyite rĩ reke tũthomenya tondũ mũthĩ tũrarora ino tu peke yake twambie inya kũruta mwari wa nĩgetha tũnyite ciugo icio ciothe. Ndĩranyita chapter 4 from verse 1 twambĩrĩrie mwe twambĩrĩrie mwe atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mbere ya Ngai na ya Kristo Jesu ũrĩa ũgatuĩra ciira andũ arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte na nĩ ũndũ wa gũka gwake na ũthamaki wake rĩ ngũgũtara atĩrĩrĩ unjagia ũhoro wa Ngai ikaraga wĩharĩirie hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa ĩtagĩrĩire ningĩ rũithagĩria andũ mahĩtia mao nao ũmakanagie na ũmomagĩrĩrie wĩna ũkirĩrĩria mũnene na ũrutani mũbarĩrĩre. Nĩgũkorwo ihinda nĩ rĩgoka rĩrĩa andũ makaregana na ũrutani ũrĩa wagĩrĩire no nĩguo mahinge merirĩria mao rĩ nĩ makeyũnganĩria arutani aingĩ nĩguo mamerage maũndũ marĩa matũmao mekwenda kũigua. Haleluya. Aganyokera ithatũ. Nĩgũkorwo ihinda nĩ rĩgoka rĩrĩa andũ makaregana na ũrutani ũrĩa wagĩrĩire no nĩguo mahinge merirĩria mao rĩ nĩ makeyũnganĩria arutani aingĩ nĩ makeyũnganĩria arutani aingĩ nĩguo mamerage maũndũ marĩa matũmao mekwenda kũigua. Nĩ makahũgũra matũ mao matige kũigua ũhoro wa ma na magarũrũkĩre ng'ano cia tũhũ. No weri ikaraga wĩiguĩte maũndũ-inĩ mothe na ũmĩrĩrie kũnyarirwo ningĩ rutaga wĩra wa kũhunjia ũhoro wa Ngai na ũhingagie mawĩra mothe ma ũtungata waku. Nĩgũkorwo nĩ nyambĩrĩirie gũitwo thĩ ta iruta rĩa kũnyuo na rĩo ihinda rĩakwa rĩa kuma gũkũ nĩ rĩkinyu. Nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega na rĩo ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Basi ũkaingĩ thoma hĩndĩ ya mathiko. Rĩu nĩ njigĩrĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ũthingu. Baruthi arakombarĩtire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njigĩrĩirwo thũmbĩ ya ũthingu ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio na to niĩ nyiki akahe no ningĩ nĩ andũ othe arĩa makoretwo merirĩirie kũguũranĩrio gwake. Geria mũno o ũrĩa wahota ũke kũrĩ niĩ na ihenya gũkorwo ndema thoma tu nĩkĩo kĩu kĩranyitania ũguo. Gũkorwo ndema tondũ wa kwenda maũndũ ma thĩ ĩno nĩ andiganĩirie na agathiĩ Thesalonike. Nake Keresike nĩ athiĩte Galatia na Tito agathiĩ Dalamatia. Luka nowe tũrĩ nake gũkũ oya Mariko mũke nake tondũ nĩ ũteithio harĩ niĩ ũtungata-inĩ wakwa. Nĩ ndatũmire Tukiko kũu Efeso. Ũgĩũka rĩ ndehera kabuti karĩa ndatigire kwa Karipo kũrĩa Teroa na ndehere mabuku makwa ma gĩkũnjo na makĩria njũa iria cia kwandĩkwo. Alexandero ũrĩa mũturi wa indo cia rũthuku nĩ anjĩkire ũru mũno. Mwathani nĩwe ũkamũrĩha kũringana na ciĩko ciake. Ona mwĩmenyerere tondũ nĩ akararirie ndũmĩrĩri itũ na hinya. Hĩndĩ ĩrĩa ndacirithirio rĩa mbere rĩ gũtirĩ mũndũ wokire kũndeithia andũ othe nĩ mandiganĩirie maroaga gũtuĩrwo ũru no Mwathani nĩ arũgamire na niĩ na akĩnjĩkĩra hinya nĩgetha ndũmĩrĩri ihunjio biũ nĩ ũndũ wakwa na andũ a ndũrĩrĩ othe mamĩigue na niĩ ngĩhonokio kuma kanua ka mũrũthi. Mwathani nĩ akahonokia ũru-inĩ o wothe na andũ arĩ ũthamaki-inĩ wake wa igũrũ na akerogocagwo tene na tene. Amen.
Amen. Aiwa ciugo cia Paulo akerekereria nginya kuri andu auga mamutigire aria ngiri makiria maundu mothe. No turauga atiri Paulo bilikwaria akirera Timotheo akimwira atiriri thiini wa mbere ya Ngai na mbere ya Kristo akiuga urio tuagira andu aria memuoyo na aria makwite akira andu othe ni tondu wa undu ucio ri murore kuguranirio gwa Kristo Jesu mwambe gutiga kurora maundu maria meguku thi mwambe mutige kwaga kumacũthĩrĩria mwambe murore maundu mothe maki wa matuini maundu maria magoka na hĩndĩ Ngai agacoka na riri wake. Na gĩkĩ nĩkĩo tweheririe nginya kanitha-inĩ Baruthi angĩkũhe gospel ya herete nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wega wathiĩ ngura gũthi matu-inĩ andũ nĩ twatigire gũthi matu-inĩ andũ tũgĩthiĩ gaf andũ tũgĩthiĩ ona ta niĩ na Baruthi tũrenda wa gũthiĩ Amerika na tugatongorio nĩ Eroda na agekĩra ndamenyaga Amerika matiendaga ta yarendi na no ndakwĩra mũndũ wa Ngai Biblia ikauga atĩrĩrĩ Paulo arĩkia kũmera ũguo akĩmwĩra prepare preach the word be prepared in the season and out of season hujia kiugo kĩa Ngai wiharĩrie kwaria kiugo kĩa Ngai in season and out of season tutaũrĩra Gĩkũyũ hĩndĩ ya kĩmera na nja wa kĩmera hĩndĩ ya kĩmera na gũtarĩ kĩmera gũtirĩ situation yona ĩmwe ĩngĩgiria ũrũgamĩrĩre ũthingu gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgiria ũrũgamĩrĩre ũhoro wa ma gũtirĩ kĩũndũ gĩothe kĩngĩtũma wage kũrũmĩrĩra ũndũ wa ũthingu ti mathĩna ti ruo ti kĩeha ti mbara ti maandamano ti maũndũ maya mothe nĩ ndirikana mwaka wa 2007 ndaiguire andũ mauga undugu umeisha andũ arĩa moragirwo amwe makuire magĩciragia andũ arĩa mareciria mathoma nao kanitha nĩ makũmateithia na rĩo Biblia yatwĩra in and out of season hĩndĩ ya kĩmera kana ĩtarĩ ya kĩmera wĩtĩkĩre kũhunjia the gospel na arĩkia kuga atĩrĩrĩ correct rebuke encourage rĩu Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa mwathani ũrũnge mũndũ ũkũme kĩu mũcokeretwo irauga atĩrĩrĩ you correct ũrũnge mũndũ rebuke ũkũmithie encourage na ũmererie with a great patient and careful instruction ũmererie mũndũ kirĩrĩria ukimwerekagĩria njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ndĩenda kũmwĩra andũ a Ngai torĩa Ngai atũra muoyo akĩharĩria kanitha wake akĩharĩria mwĩrĩ wa Kristo na ũmwe Paulo agĩtwandĩkĩra warĩ njera nĩkĩo ona tũkĩrĩkĩria kiuga atĩrĩrĩ ũnjũkĩre na kabuti tondũ kwarĩ kĩmera kĩa heho kwarĩ kĩmera kĩa ruo kwarĩ kĩmera atigĩtwo nginya nĩ Adema tondu Dema aritwaranaga nake no Dema akĩrirĩria maũndũ mathĩ arĩkia kwĩrirĩria maũndũ mathĩ agĩtia ngoro ya ndungata Ngai Paulo arĩ njera message nona Paulo akiandĩka mabuku maya matano arĩ njera nĩ matondũ ona hakĩenda ndatiga uga geithia Priscilla na Akura na andũ a nyũmba acoka geria ũkinye gũkũ mbere ihinda rĩa heho mbere na mũkĩra kabuti tũtagakinyaga thathano kana mworia nyoni koguo kwarĩ hĩndĩ ya gathathano kana mworia nyoni ĩno tũrĩ no akĩmera atĩrĩrĩ heho nĩ njikarĩire na ndĩ gũkũ njera no akĩmera atĩrĩrĩ thutha wa maũndũ macio mothe rĩ we Timotheo nĩ ndagũtiga urore kanitha ũcio wa Ngai gũtigagĩe no rutani ũngĩ tiga rutani ũrĩa wa muoyo no rĩu rĩ maũndũ marĩa mekuo rĩ nĩ makaga ya thũmbĩ ĩno ya righteousness tondũ ahunjia nĩ twoete already nĩ tũgaĩte rĩ ngũkũ tũrĩte ciende bwana sasa tutirie shirika ngũkũ tũmene cia kũingata ngoma no nĩ ciite twaita thakame rĩ ũkera mũtumia na hau ngarangira tũtũ kana ikio fridge ũnjire ngũkũ nĩ andũ 7 moka na mũndũ ngũkũ na mbũri ona madam wa kũrĩa ngũmũ ndĩa mwĩrire aranjire atĩtirwo nĩ mũtungatĩri mbũri ng'ima ndĩa mwĩrire no keneana Baruthi yake nani ngũcokera ciugo ici gũtirĩ mbũri ĩngĩkũra mũndũ gũtirĩ mbeca cingĩkũra mũndũ gũtirĩ maruta mangĩkũra mũndũ ũrutaga maruta nĩ tondũ wa gũtĩĩa Ngai ũrutaga maruta tondũ nĩguo kwandĩkĩtwo not you bribe Ngai tondũ ndũngĩbribe Ngai na indo cia gũkũ thĩ na rĩkaiguire Ngai he andũ aririe ng'ara ndĩkaga nĩ Ngai nĩ aragia ng'ara rĩngĩ Ngai aririe ng'ara akiuga atĩrĩ thĩinĩ kũrĩa Psalms
50 kuruta mwari wemwe akiuria tiri mweciria ni nyama cia ni indo cia nyunyendaga koro ndi muhuturi bogo na meothi na indo cia weru ni indo cia kesio the ko ni ngara gude na ri ona ndingemwetia ingioya mwe thinje ndehonie ndanathoma ba ndio kuonjania ate ni indo cia nyunye avatara ti indo cia nyunye aravatara na kuwa mundu ndakana gutishe Pastor Garuya ndakana gutishe atwaga kuruta ugaida gwiko we do that because we are honoring God. It is a part of worship when you give unto God. Eko is a part of worship ya gutia Ngai no ya guthinja uingate ngoma mugiko yugira ngoma itoreka guthinjiru na mugiko ucio akiuga ndathinjagira ngoma kuwo githinjira hawe muhonoku wathinjira ngoma thini wa muturire waku na kuwo Paulo akiaria ciugo cia kiuga atiriri akiaria for the time I will come when men will not put up with a sound doctrine. Tatuthomere mwari wa ithatu nigukorwo ihinda ni rigoka riria andu makaregana na urutani uria wagiriire nigoka gukorwo na morutani nigukorwo ihinda ni rigoka riria andu makaregana na urutani uria wagiriire nigoka hindi ya andu makinya matirenda urutani uria wekete ate wagiriire matirenda kunjiria baruri uhoro wa honokio matirenda kunjiria uhoro wa theru matirenda kunjiria uhoro wa thingu matirenda kunjiria uhoro wa thombe barauga ni yaku hey mwathondekete ukaiga kuigwa matikenda kuigwa uhoro wa thakame ya gaturume matikwenda uhoro wa thakame ya gaturume marenda kwirwa atiriri money solves everything. Thank you. Oje tia soda toma. Na producer ondirikani. What they want to hear, money solve everything. Besha irenda go solve kindu giothe. Thini wa muturo wa mundu thesha ndi matirenda Ngai. Marenda besha. They can do anything to get money. They can compromise in gospel to get money. Ati duone malaika okiria narahoya ne besha. Ora okera muhujia wako ndaigwa kwina ngoma nyingi muno guku ngiria ngiri 50 igwe cikiuma mwathani ogaikia na mwathani ciroima you know no kuigwa ni shema tando because of faith kile gituma assume that you have faith Biblia inasema kwamba faith come by hearing and hearing by the word through the word of God. Kuko wetekino gotumaga ngoma cikurekie watu magicunje kiu niko itumaga tondu wetekia maundu macio mothe na riko Biblia inaga andu ni makarega urutani uria wama na njia cio thingu na doctrine yo thingu ya muoyo-ini ya gikuo kia Jesu Kristo na kuriuka na mwaki wa tene na tene no thingu no theru ona matikaragia kendaga kuigua horo wa gucoka kwa mwathani tondu moyo guku turi nuko turaika moyo moyo twakinyire tutonge twake tuikare wega bas na tugacane na tuagane mundu wajiriria atiri agwithia producer ate ndaciakane nyingi ate no wa mari karira Jesu ari athakame guthirira ndaigure muthuri ucio araugire we o tore mundu araugire ngita ya babawe ndigwika atia ndikuguma nake mwiri wake arenda gutwara matu-ini mbirira-ini ukiga kuma njuri nginya kara ga kuguru ndikana igwire twetatania nake studio studio atumire gonektora tonake akiuga mwekiri yohi mwiri wake ku njuri manioro ciega ciothe agatwara ci home inogete wira wa gukuthi that man andu a Ngai tukiherera gospel ria ama njira iria cia uthingu honokio ni wathirire kanitha-ini toria shirika aya rita ria mwisho gospel ya honokio kanitha-ini o kana mwaki-ini wa tene na tene ni matuire umuthi rita ria mwisho kuigwa mahunjirio kwa gospel ya waiguaga ukaigua guaya gospel makanitha makite kuma na mubango wa guthi kwihia ukainuka ndahunjirio horo wa mutheru kuma last week nginya wiki ino andu atatu akanitha maragora wabici I want to receive Christ as a personal savior mundu maragora arajira muhunjia ni ugutira shirika gucina igwe ngiana gasorika ukanitha-ini gwitu mundu wa Ngai arokira njira pastor we mwega muno na kanitha ni mwega muno no ukuraga ritho ukihunjiria mundu mundu akaigwa gwitigira na number 2 nduratwetekiria tukorwo na boyfriend ngimene uri waigua ni nguhunjagia gospel ndigukania ukaga gukorwo na boyfriend wenda ikumi ni ona itua riaku wenda igana rimwe but gospel or preach without compromising a spade I will call it a spade
ndigweta mehia tabia mbaya nĩ nĩguo twĩkaga ũkareherwo mũthuri wa kanitha yani nginya nĩ aroragire mũndũ ũgathii ũkũmũruta borithi ũkiuga atĩ nĩ tabia mbaya unajua shetani anaweza kukuletea tabia mbaya ndio na oru andũ a Ngai no kire twenda kuga atĩrĩrĩ gospel ĩno ĩkĩaga kũhunjio nyũmba-inĩ ya Ngai Paulo akĩmera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa my in and out of season preach the pure doctrine na matukũ nĩ maroka hĩndĩ andũ matakwenda o doctrine morutani marĩa matarĩ mama akiuga morutani marĩa matarĩ mama ta tũthomera mwari wa rĩrĩ mũhari wa 3:4 nĩgũkorwo ihinda nĩrĩgoka rĩrĩa andũ makaregana na ũrutani ũrĩa wagĩrĩire nĩkũregana makaregana nĩ mamenyete ma koguo weho no matirawenda ti ũhoro wa Kristo Tekiro between a producer tukiuma Nyandarua last Saturday actually yes wadite tukiuma kwanyu he mundu wahurire thimu na hurira thimu akĩnjĩra nenda gũka gũkũ nĩgetha gĩtũhe ũhoro na ndarũmĩrĩra nyamũ ciake kũrĩa social media ndaigua kiuga gũtirĩ Jesu mwathani ndĩrakĩbaka ndĩroria Ngai ndĩramenya nĩ waretha ndĩramenya nĩ waracaria Jesu ugire gũtirĩ ũngĩkinya kwa baba atagereire kũrĩ niĩ ati marũa mothe ma kũingĩra matu-inĩ tũngĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano ĩrauga atĩrĩrĩ agĩcoka gũgĩkira matu-inĩ ki gũkĩaga no kũhe ũkĩhingũra tũtembe no Jesu ũrĩa araikĩria guoko kwa ũrĩo akĩyumĩria igũrũ gũgĩkĩrwo ithaa igima igũrũ rĩgĩkĩrwo ki ukĩũria no kwĩrutĩra kũhonokia ngoro ĩno mũrũ wa Ngai akĩrutĩra ona akĩrĩ mũthamaki hallelujah na nĩ wĩ nyĩmbo nyingĩ mũndũ wa Ngai tondũ wĩra ndikũrĩciragia Paul boy nĩnjĩrĩte Paul boy na Ngai arathime ndungata yake Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ igũrũ gũgĩkirwo ki no Jesu akĩrutĩra atĩ niĩ nĩ ngũikũrũka hingũre tũtembe tũu Biblia yuga athuri makigũithia thũmbĩ ciao thĩ magũithia thũmbĩ ciao cia thahabu thĩ tondũ athuri acio nao me thũmbĩ cia thahabu thĩ ona ũngĩthoma thĩinĩ wa kũgũrĩrio thaa ici andũ aya Ngai tũmathomere ũngĩmathomera ithano rĩ ta tũthomere rĩrĩ tondũ tikabacika nene rĩ ta tũnyitithanie Revelation chapter 5 andũ nĩgetha mahote gũtaũkwo ũhoro wa thakame ya Kristo no tũrĩkĩrie othe Liberation kũguũrĩrio chapter 5 yeah verse atwambĩrio imwe tu 1 ningĩ ngĩona ibuku rĩa gĩkũnjo rĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa waikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene rĩandĩkĩtwo mĩena yerĩ na rĩahingĩtwo na gũcinĩrĩrwo na tũtembe mũgwanja twa mũhũra ngĩcoka ngĩona mũraika warĩ na hinya mũno akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akoria atĩrĩrĩ no mwagĩrĩru kũmethũra tũtembe tũtũ twa mũhũra na hingũre ibuku rĩrĩ rĩa gĩkũnjo no gũtiarĩ mũndũ ona ũmwe kũu igũrũ kana gũkũ thĩ ona kana rungu rwa thĩ ũngĩahotire kũhingũra ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo ona kana rĩrore thĩinĩ na niĩ ngĩrĩra mũno tondũ gũtionekire mũndũ ona ũmwe mwagĩrĩru wa kũhingũra ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo kana rĩrore thĩinĩ hĩndĩ ĩyo ũmwe wa athuri acio akĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga kũrĩra atĩrĩrĩ mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda Thuna ĩrĩa ya Daudi rĩ nĩ atoranĩtie we arĩ na ũhoti wa kũhingũra ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo na methure tũtembe tũu mũgwanja twarĩo ningĩ nguona gatũrũme arũgamĩte gatagatĩ ga gĩtĩ kĩa ũnene nako kahanaga ta gathĩnjĩtwo gathiũrũrũkĩirio nĩ ciũmbe iria inya irĩ muoyo na athuri acio kari na hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja na nĩmo maroho mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiage thĩ yothe na kesho gatũrũme agĩthia kĩo ibuku rĩu gĩa gĩkũnjo kuma guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene na arĩkia kũrĩoya rĩ ciũmbe iria inya irĩ muoyo na athuri arĩa 24 makĩgũithia thĩ kana makĩgũithia thĩ mbere ya gatũrũme
omwe ari na kinanda kia mugeto na manyitite bakuri cia dhahabu ciurite ufumba na niguo mahoya kana niguo mahoya ma andu aria amure. Hallelujah. Wow. Wana mahoya ma andu aria amure manyitagwo ni athuri acio 28 makumanyitagwo no andu aria amure mahoya mao manyitagwo ni athuri aya mathi mbere ya Ngai manyitete makaina rwimbo ruriko ndiki kenda nao ni mainire rwimbo rweru makiuga atiriri we niwe mwagiriru wa kwa ibuku riu ria gikunjo na kumethura tutembe tu twario tondu we ni woragirwo ukigurira Ngai andu na thakame yaku kuma mihiriga yothe na thiomi ciothe na andu othe ona nduriri ciothe we ni umatuite andu a uthamaki na athinjiri Ngai agutungatira Ngai witu na magathamaka guku thi ningi ngirora nani ngigua mugambo wa araika aingi muigana wao wari 10,000 na 10,000 maita 10,000 nao mathiurukiirie giti kia unene na ciumbe iria ire muoyo na athuri acio nao mainaga na mugambo munene makoiga atiriri kwagirira ni gaturume karia koragirwo niguo kagia na uhoti na utonga na uge na hinya na gitio na riri ona ugoci gicoka ngigwa ciumbe ciothe iri ku iguru na iria iri thi na iria iri rungu rwa thi na iria iri iria-ini ona indo ciothe iria iri thi wacio ikiina atiriri ugoci na gitio na riri na uhoti irogia kuri uria uikarire giti kia unene na kuri gaturume nginya tene na tene na cio ciumbe iria inya iri muoyo ikiuga atiriri ameni na wathuri acio makiguithia thi makihoya kwagilena ni wagirire gukumagio ninde ciothe Ngai. Anyway hani ondakore mundu rauga arotire kiroto ereto Monica Wangari augire niliota aunjirie kihunjio kia uthingu kanitha witu andu moimira mainuka matigana nani ndakore mundu uranjiririe uguo anjirie pastor wa bikujia kihunjio giki ashirika makuma kanitha ashirika marenda kuro your driver is coming your wife is coming everything is double wife double men's double husband double mpango wa kado double that is the things we need ogo wewe atiriri ati haria turenda turuga atiriri I need money because money answereth all magitigana nikirona haha akionio Jesu agitumuraga tembe karia kagire mundu ono umwe iguru gugikiraki Jesu akiuga negwihutira nigetha mundu uyu ndakanore nigetha agathamaka tene na tene nigetha akona uthamaki wa midi na midi thaisho ngeujiria andu deliverance no maunjirie salvation wetu igatire ngoma tuthi na mbere gutharia wetu igatire ngoma tuthi na mbere gwikore turenda wethe kana no ndio mundu uracokire kumenya ati ni arito mena sister yake nionye kaundu kau ale ile sister yake guku Nairobi na ni family ikarite wega no eri menada magire hindi imwe we arajirie mwari wa nyina aragia mwana mweri wa kenda mahetwo the same dates mweri wa kenda kuwa January yokire na kirathimo na brother ario hari akiuga matangatho momothi wa kanitha ngwataniro ya nyina kahehia ikambia tha ithatu urekeria wajirie pastor ngeya kwenda atia nani thini wa muturire-ini wakwa biblia tucoke thini wa Timotheo yauga andu ni makarega urutani uria wama mende urutani uriku baruthi makenda tucoke Timotheo makenda urutani uriku thini wa miturire yao tondu andu makarega urutani uria wama na riu macoke ma focus
no rutani uria wothe marenda na gwa rutani uria marenda niguo uyu thikoro ihinda ni riroka riria andu makaregana na urutani uria wagiriire no niguo mahingie meririria mao ri ni makeyunganiria nigetha mahingie meririria mao ni makeyunganiria Faruthi nigetha Pastor Karuya ahingie meririria make ni akeyunganiria nginya ciugo itare Bible-ini nginya iroto-ini ndokaga kwera ni ndotire ukiumbuka ukiuga waka guku Biblia niguo ratwira ni magatiga urutani uria wama nigetha moke meyunganirie matuhu marikia kwiyunganiria matuhu macio nigetha mamahe supportive document handauga iraria nginya horo wa unje twashirika iraria nginya horo wa nabii twaini iraria horo wa ini andu mambi kwiyunganiria maundu mao Ndagwira mwini umwe wa nyimbo aina ya gospel tene ndo araina na akiuga mimi mahali nimefika surely ni God na God inakupromise kitu kimoja hata ukinifanyaje sitakuacha na ndamuoni akeina na githigara keigana nyamu ino kegitaraigana ya kanu ndikanonire mwini ucio witu thaici nginya nyamu ingera maria mainaga na andu a hip hop ni maraithio namo rudio ni nginya araikara urire-ini mituwera maneka ngai TikTok ma ngai aromehinga TikTok wera kwa tuko urukara ushinde gutire TikTok uliona vile anafanya na bibi yake na ni online haka mwana kwaja kamwana gatutangite muno online na kaina ga gospel amundu mareka reka thiko ici ri it's really crazy ndiro na mautha macio ndio ni gweci ni cio turaria horo wake akanyita mutumia na kava produce agamba kuhoria thimu ni ahoria ni giconoko kinene muno imagine ndia mirora wa fishi ukabanga betie na mwiri arikia na roho imagine ndia higuritwe Pastor Charles araingira wa fishira ndia horia thimu Pastor Charles ndio Pastor Charles ahota guciria ngona kindu kiuru ndia hingura ndia muriru mundu uyu ri niki kiuru nake because haria tukinyete ri the wickedness ni atigire ngai na no ugite renda maundu maratire matuhuhu you can do anything ni mocio twero tukeyunganiria muthenya wa ira ri undu my cousin arandumirira kanyamu na Erodomo wa kore PCA gwitu kore Gitengere ndameta ndumira kanyamu kau karero atiriri watu ambao mnanena mambo yangu bra did that post kindu takiu ndogereke ndigekere nyone andu ria makuga andu marokire na jia Pastor Karuya you are my pastor but you can I know this is not your handwriting ndikana akodi ndekere akoba gugutumira ndacoka ndona ira webise muno ndauga atireke ndigekere na ndekera kanya mutakau ndekera thini wa Facebook yakwa ri na thini wa status yakwa ri andu aria maraingire ndakora na andu mara comment yoguo thini inbox yakwa thini wa Facebook ri guci ndari na kindu andu 3,400 this is not your handwriting na ndiandikite undu muru Faruthi na ndigukovia ndakovetie kwa David wa PCA na ndigukuonia na no nguoni uria arandumeire andumira ri ndiagekira ndari kiwekira ri karikuwa litro kanyamu uguo gatari na njira kamandiko ndendete gutumira ndiamenya kwamba guthekera utajua cia bibi ndio kadamekira ri agakara tharukire ndekira andu othe maroka marajuria ipana Pastor Karuya this is not your handwriting this is not your handwriting ana mundu rahoreire eja wa bururi ndaugira atiriri mahali nimefika ukisikia nikisegenywa hata wewe chagia tu ukipata mahali huelewi wewe nipigie tu nitakuelezea usikose kuelewa Nona kana grisi gana kana grisi 69 na okay I do it intentionally but I was not aiming to hurt someone ndendete gugutumira ndaca kana ugatiriri wewe ni ukora tu undu tu ndio ya kawacha nikaweke nione na kawa kinyi grisi 69 na atu niguo na record TikTok no ikuo tukoi tukore rushine gutire TikTok tondu wara ndungata ya Ngai tauru mbere ni ni Joy Hiwoza ona hindi ya hitaga no rikana ria award ya mbere augire ona he mundu amurikanire comment ine arakira ugu arauga atiriri augire sa God sitakuacha lakini ungirora uria marekana mutumia wake uriri Faruthi ona wewe wanyambura ngikora ugukeba na dige kwa atiriri no ucio shutaga nyamu icio
Kwanza hiyo tabia anafanya naye kwa bed, hiyo ni baya, and I condemn that. I condemn that thing because there is something you can do in weekend. Kare gori na handu mathaka na social media muno. Some people ithuo mothe tuhuthagira twandikite andu awira ni undu wa social media. Muturi wa turaikatha historika ni undu wa social media. Tondu twachuzire kumihuthira positively. That's true. Riu kuri andu matuire ku na matuhu matheri. Mimi kwa hiyo nimetuga miagano. Imagine ni kama umuthuri na mutumia mege koine kia kihiko. Na maroyo TikTok ine na mageka vituko icio ciekagwo arafu mutumia akakamera wewe wacha. Na okay, you are looking for the viewers, but how? Ogetiga urutani uri wama. Ogethi urutani wa weta atia kale tora eta wega muno Biblia. Ati no niguo mahingie meririria mao ri ni makeyunganiria rutani aingi niguo mamerage maundu maria matumao mekwenda kuigua. Ni makeyunganiria ni kwa mundu rake ni ndaga video kau muno mabaruthi ndungikenda kwe mundu rake ni ni kwa kori mutire kondi kangi mugikia but now ciana citu iria ci secondary kana tondu TikTok nginya ni twagurire ciana cukuru cio no uguo ri igukigeria uguo hari auge ngo online mwathani na baruthi ano magitiga thomera mwari wa 4 wa 5 ni makahugura matu mao matige kuigua horo wa ma ni makahugura matu mao matige kuigua baruthi rora ndaika ino andu othe marenda kumenya no marogete andu othe taru ngimenya no ukorogete ri ungimwika ati batire ndimuraga ndimuhe ndeheja ndeka wana uria itura no uthamire itura nuri uri biblia ugatiriri ni matu mao verse 4 they will turn their eyes ni makashe garura matu mao matige gwika ati ni makahugura matu mao matige kuigua horo wa ma na magarurukire ngano cia tuhu na ni ondoke kumwira kanitha wa Ngai na we wacenjirie meciria maku ni huyo hiyo gospel hiyo imepitwa na wakati na nyandu othe marauga gospel ni ndigana mahinda yo no kiri atigiro ati Jesu ri na ugire ni aka kuma miaka iyo Jesu gano ni aracoka na ndari aracoka no Biblia irauga ati ni ni uriko ucio ni mokori no uriko tina menya ni uriko ucio randiko uguo neramenya maundu mekagira hu mahana tuhu matuhu mama Biblia iroiga matuhu no Biblia iroiga ni magatiga urutani wama thaici baruthi tungikuya TikTok winjaga that thing people will listen wedu ndie kade tikada ati yo agweta kau yo ni video ka ngatirenda gaka kwa ruka waganu kwa riri kau niko karandakari ngia ngaigua kwa ni mwene TikTok no wathori ngiruta edu ndie kau haga video thonire we kau gocio wagwetwo cite utira ngicokera ritwa riake nona kau gocio wagwetwo neta bitha dita bitha no wagweta tabitha ngira mugatarĩtwo ungionire muthuri uria kagamo so shameful ndiakwira kaundu ona ucio ndiakwira augite amerudi mtoto wa mama ni barua ngapi ni barua ngapi niki kokiria reka ndiakwira uguo ndiakorirwo uguo ndiarora ndiaconoka ndehereire basi ka haurone no tabitha aroiga no andika andu ni bagatiga marutani uri wama matu mao ni makaga kuigua Ngai matu mao ni makaga kuigua rebuking matu mao ni makarega correction matu mao ni makarega sound doctrine mede matuho mede ndeto icio mukoiko kiogogwa kiu yani ndeto icio nicio marenda matikwenda horo wama faruthi thaici ngitiga kuhunjia thingu no theru nyambi kwira andu ningumonie kiria gituma marege kuhika na gi thi wa nguo kanitha ngikinya kuria bara kanitha ngikinya kuria bara ungera mundu aracirutira haria social media-ine pastor ndoko uria Ngai anyombire na methe supportive document naked I came naked kama utu from Pastor Garoia because deria ndatiriri akanitha gwitu Biblia no mundu no akuraga nayo Biblia ino mundu no akotunya muthuri kana gutunya mutumia no ni kaundu kangi andu karaturendete ati Ruthi waringizana miguu na nani na Boazu
ni wone karathi muno na atumia mararutwo ngoma cia thuri guthinaja ukakwa maguta mwiri wothe no kerohe ngoma hii haria thiini na taru ndirutwo na mutwe na maguru na cumari. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai agoco. Riu atumia ni mahuthirwo makomwo nao ni taru eho mwendeo ni aruta testimony auga atiri ye hakujua ye kazi yake alikuwa bwana yake aturie kwa nyumba agithia agikomio handu hari na kimugekata kia mathai na kando akiambia kurutwo maguta akirwo aikare tari mundu renda uria aikaraga ta muthuri wake akenerere undu ucio akimuria kwani kaweka ati akirwo hiyo pepo ni kubwa sana na iko huko ndani na inakaa octopus na mbona unafanya hiyo tabia sasa itatolewa namna gani? Wacha piga makelele lekitulite ngomeno akimuriga kwa uoneke akimena ne ngomeno na ne ndakwandikira kininiki ya wiki ithatu ukagio Monday na Saturday tukaruta ngomeno to ne octopus ne namu andu magitigo horo wama mutumio ni ahenio ena octopus ruwa yuka gwitwa tena octopus demi uti octopus hakuna octopus yuko nayo kwa tumbo pasa inatebeaga damu nimekuombea ila rari gwitwa ukanitha ni ila Thursday Tuesday ila Tuesday ni achoka kanitha damu ya kuma Thursday ginya thaa ici that octopus is walking no. And then why you believe there is an octopus in your stomach? Na aride witoka ya muigaga muoyo matandu mahangaga magenda athuri makinderie magetha thayo wa mucii magetha ciana magetha muturire mwega nuru no ahendio wina octopus no wekiria octopus angiko octopus ikara maino wa mirute gakuari na kije mukuru ke magoro maigana ko jeru rati shona octopus no konio regithiaga oguo ri kirathi ko da mundu igana ate baruthi tumbo ya mtu inatoshana namna gani? Bati ya kwamba hakone kana ka octopus na kadiga kwa riogo ndo bako ndiathuka kana ka octopus ka ingiranda ni joe mundu aga kuhika ndarenda kana mwana kera mena kana muthakira hakiri akamucerithiria kana mithingi ya family na mithingi ya family ikorekaga ni thakame ya gaturume hatiri kiru kingi only the blood of Jesus Christ. And the Catholic out to oh the blood of Jesus. You can we go okay na at that camera the presence of God. Now you know at your come or to octopus. Never the Jegoko Kare Goko share hira madina Kare Goko ya komina Faruthi ya maundu ukoragwo naruo namo ato thije ngoko urutwo ngoma cida ato waciarirwo na roho uyu mamu wanyu sorry mami witu akahuthira mami witu akinjira ni ngoko akomete nayo no kirekeo ni atiriri Faruthi andu a Ngai tori matuko ma muico na ni matuko ma muthia andu ingi ni makariganirwo ni urutani uria wama na mariganirwo ni urutani uria wama ni makenda matuhu ni makenda ina wakenda gawiri atiriri ni makenda ga mohoro makoragurirwo digano athikiriria rwimbo rugete ni athani ati maundu maroho maria makwirira tene ni makoragurirwo na kinando nake mchungaji uyu inete Tudagani hilo akiuga atiriri wachungaji tuelezeni ukweli eta watia kiade augite wachungaji tuelezeni ukweli na ndio ndera andu a Ngai ni tugatiga ona andu eno maratoba Ngai atweherere ari baruge ruraino rwanirire metagwo atia andu acio maracokeria kabaya munish wa mwabudu nani narugwete wa mwabudu nani ruracokerio ni kabenge hau ndai Ngai aroto igwirana na Ngai atukinyiria tha ciake na Ngai atukinyiria utugino wa Ngai nigetha tumenye atiriri which gospel we are preaching because there is no other word ikireke kiugo kia muoyo na gutire kiugo kingi tofauti na kiugo giki na ndiauga iroto ni njuu no ngikohera andu mwiri wa Kristo ureire ni iroto
pastor ndotire ngoma ndengeretie mwoneke mweka na ngoma na kuuge iroto-ini Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jude chapter 1 from verse 8 inakuwa one chapter hao waotao ndoto wana na jinsi mili yao na wanatukana mbingu njĩra njega yakwa ya kũrota hoyo ũgĩkoma ũhinge mĩrango yothe full stop hatirĩ kũminjaminjia cumbĩ nyũmba yothe hoya tu ũgĩkoma cumbĩ na ngũrwe itirateithia cumbĩ na ngũrwe hatirĩ andũ irokanĩra ngũrwe ithondekaga samosa sausage na cumbĩ nĩ wa kũruga tiganai no rutani utari wa Ngai nigetha tukona thombe ya uthingu baruthi tondu kiria turabatara ni thombe ya uthingu iria tuigeirwo andu a Ngai twarikia gutorania tuthomera muhari wa 6 wa 5 waruona we baru rwe haha na ndirarigwo atiriri ndikari na copyright tondu he kundu ku gatagati-ini ruguthaga kanitha anjije ukamenya ruru kundu utangithagwo ni ugunira he kundu utangithagwo shirika ruru githako kugingata shirika Faruthi reke ngũria atiriri for which reason ngoro na shirika ngiri 10 no the ndimerekerie Johanamu tondu wa self gain na kwenda kuoneka ndina shirika ingi na kuoneka ndina follower ingi For me, I rebuke the Christian. I normally rebuke them. I normally rebuke the readers. The mega ha ithuothe turi ahoi muoyo nie na inyui o mundu atindike mbere yake akinye mbere ya Ngai no faruthi for which reason ngorona kanitha wa andu 500 nothe mwisho itu ni Johanamu producer tatwethere rurekirwo kava ni Chris Gikundiro kaveo ya Pastor Munish reto wa mwabudu nani wana mwabudu nani tondu ni ruba ruderu igwaga ndirurakiite ndiko twari nawe mundu ngege kwera atiriri faruthi hata we unasikiria za hiyo nyimbo ya Monisi andu acokerire faruthi nguria atiriri mundu ni aimoikeno guku thi ni aimoraha guku thi ni ageka kuonio njitha ya muoyo-ini Jesu ni aguranirio ni wathi mwaki ni watene na tene warusi guku thi no harusi kore iguru na ndio no kuinaga Jesu aguranirio ni ngamwona Jesu aguranirio ni ngamwona Jesu aguranirio ni ngamwona eonera mwathani na maitho mathina bye imagine wina rwimbo Jesu aguranirio ni ukamwona ucoke umwage kabogio ireke mwarabu too bad ugitonga guko thio he wega muyage na kio kuria ukirega no mwe no watumire ndige Kristo too bad brothers vesan it is good to tell people the truth and I remember hii kitu nawaambia last week tumaya Matthew 21 and I told the people in our church ondorio waumirire faruthi ondorio waumirire kiroto-ini na hindu tumirie kiroto-ini ngiona mundu oka nginya he mwana kwetagwo Edu kamwana gakuhe na gacukuru nende akuriki mwaka uyu ngiona tuikarite hau na ngiona njetereirwo ni andu aingi muno ayuka akinjira atiriri yakoba we tigane humility ungiakuire tene na ngiona thi agicoka ritere kere kinjira tigane humility ungiathirire tene agicoka akinjira andu akwa ni kora morite na matigire njira iria cia horo wama nginya we ni urenda kurumirira urutani wa andu aria cokia andu akwa njira-ini cia uthingu na ndingĩagwĩtigĩra ũguo nĩguo Ngai anjĩrire onawe rĩu niĩ cokia andu njira-ini cia uthingu iria ndagwĩtĩire na nĩkĩo twĩ haha producer na waruona tondu reke ngwĩre na ndika nona basi ici kuma haha kuma verse 3 guka haha nginya I think verse 5 Adam had take serious mono niguo ndera cameras turafuata kiria turenda na kiria kiratukenia na kiria kiraguna mĩĩrĩ itu no ti mĩoyo itu na maroho maitu na nĩ tũrabatara andũ a Ngai tũrikĩre mũno na nĩ wageithio nĩ mũthuri mũrata wakwa na tũgũthiĩ kũmũcerera akorwo DCI kũrĩa Kajiado nĩ njũĩ tũgũthiĩ kũmũcerera nawe no na hao rauga chapter 4 urutie mwari wa 3 wa 2 no mĩara 2 kauga atĩrĩ preach the word tamathomera kuma mwari wa 2 ujagia ihoro wa Ngai ikaraga wĩharĩirie hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa ĩtagĩrĩire imagine ikara wĩharĩirie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru mũtungatĩri mũini mũhoi mũnabii mũndũ wa kanitha
Alafu ningero ithagia andu na mahitia mao na umakanagie na umomagiririe wena ukiririria munene na urutani mufaririre ati umaribiuku uma correct no momiririe wena gukiriria kunene muno no monererie njira utari na urungoro mwari wa ithatu yatwira atia nigukorwo ihinda nirigoka na riria andu makaregana na urutani uria wagiriire andu maregete na urutani uria wagiriire ikinyu ihinda akirio riri andu matakende kunjiria horo wa thingu andu matakende kunjiria horo wa ma marakenda nginya kumiririo baruthi witu pore ati ni wakomire na mutumia ucio mutumia wene ndunona wega heka ile tuke hau karuta wira neighbor okay ujoke mutungatiri angikumbiriria ucio mutumia wene ena kairetu heke tu ko husaruni ne kamu saruni kero ona kaya mundu smile kagia njwire nginya gakwa nikiwe guthi kwa atumia ene to tangira kaire na gatire mundu na imagine yakwa tari gukwa advice mundu angai namye wetu gitungata na weke gogona ini namye ni chairman wa kanitha handu woe mutumia wene ri tikabona woe kare kaya uikata cibisa waigwa nekagira woe kare kage gake washamirwo woe kare kage na ara advice chairman wa kanitha tondu chairman ni njira ga shirika gwitu mangikono unguragira thuti handu ambutware Johana muni undu wa thuti ikara nayo angikono unguragira kiratu handu ambutware Johana muni tondu wa kiratu ikara nakio afadhali hujie na nyamuga ngotware matuini afadhali hujie na shati ngotware matuini mundu wa Ngai handu hujie na iratu cia ngiriga na rimwe na ngagutwara Johana mu ndigane worira mundu wa Ngai koraga gutwika uguo iguru ria mutoreri-ini wako mwari wa ithano yatwira wainya yatwira ati no niguo mahingie meriria mao ri ni makeyunganiria rutani aingi niguo mamerage maundu maria matumao mekwenda kuigua no nigetha mahingie meriria mao ni makehethera arutani tafaruthi koro ha na andu matiganjigwe ri koro turario horo wa marriage bed ha na twario horo wa waganu ha wa imanyendete mundu uyo ugo kiro safi koja akigweta kigo kiu kiadi othego mundu thangiuka haha kutwirorera aigua horo wa Ngai no ne guthi no nginya thia carie mukoiko ngire atia nginya thia ndeto mukoiko cio muthiguaga atia ni makahogora matu mao matige kuigua horo wa ma na magarurukire ng'ano cia tuhu oririkana kiugo giothe wanaigua gia tuhu kana wanaria gia tuhu you will give an account lucirore hau no ritohagira any useless word you will give an account about it rodiza ne ronire haya faruthi mwari wa ithano no weri ikaraga wiyiguite maundu-ini mothe na umiririe kunyarirwo ningi rutaga wira wa kuhunjia uhoro wa Ngai na uhingagie mawira mothe ma utungata waku thikiriria ahunjie wazangu itdeho irauga atiriri but you keep your head in all situation endure hardship iko yatwira muhari wa ithano no weri ikaraga wiyiguite maundu-ini mothe iguru ria maundu mothe na umiririe kunyarirwo ningi rutaga wira wa kuhunjia uhoro wa Ngai na uhingagie mawira mothe ma utungata kanitha riu ni sande gwa sande na sande ni ithaa rimwe ani ukagira musaimo ta no oy kuhura gitana ki rwiboroka guthwa kou ni ndomboro ya Yesu nigetha giteri hana nene ria ija nigetha andu maikaikare Biblia yuga ni tondu ondu ucio ucothiririe mundu wa Ngai thiini wa uritu ukiriririe moritu no rutire Ngai wira wa kuhunjia ti wa kwihunjia wa kuhunjia kanitha ndiagirire in other business. The work of the church is about preaching. Kwa jaya githungu rauga evangelist. Yahugo tuike evangelist. Evangelist is about harvesting soul. Ni kugetha mioyo. Ruto tigethaga mioyo. Ni kugitira rai hau thiini
Urenda okay ugacoka gekatia wahujia ditch nigukorwo ni nyambiriirie gwitwo the tairuta ria kunyuo ni nyambitie gwitwo the tairuta ria kunyuo na rio ihinda riakwa ria kuma guku ni rikinyu na rio ihinda ria kuma thino ni kinyu na Barothi ndakwira uguo eterera kuma riu nginya mweri wa December wenda ukwira tu off air but ni ukuigwa kiundu gigwikika Kenya gikumakia nginya the ciana nja gikumakia the ciothe nginya ciana nini. There's something that will happen to Kenya between now July and December. It will shake the whole world. Nginya ciana iria nini ugakoraga andu makiaria na miheo na ni ukadirikania muthenya wa muthi uria twahunjirie ohoro wa thingu no horo wa ma mwari wa ithathatu ikauga I'm ready being poured like a drink offering ni gukorwo ni nyambiriirie gwitwo the tairuta ria kunyuo na ihinda riakwa ria kuma guku thi ni rikinyu Paulo akiambi kuratha we ni arikitie wira we ameminito shufe ya maita ni ari agothi ru meweru ni mundu amenyita nginya akamenywa kameina inio kugo Paulo augire there is nothing remain in my heart Barothi gutire kindu kia ruo ta guthika anointing thini wa mutungatiri kana muini kana mundu wothe agathi na anointing engiateithiria andu nike Paulo arauga nini ndutite wira wothe ngamiminota drinking offering nyamu iyo tuthomera muhari wa mugwanja kwisi producer ya ariki ni nduite bare ria njega na ri ihenya ria kwa rigakinya muthia kinyerie hau para producer akwira aya ohutia rwe baru ngethe tuikire horo wa thombe thombe no ya uthingu kinacho majivuno na ukaidi kutoa pesa kwao sio tatizo hawajaona waendelea kuzaa hawajatubu dhambi wanazitenda tena ni viongozi wa kina mama fungo la 10 kutoa sio shida lakini wameoa mabibi wengi mchungaji kitaka kosana nao awaambie watubu dhambi wanahubiri ujumbe wa kutoa wanasahau toba ya msamaha wakikutana pamoja kuabudu swali munijibu wanamwabudu nani na makanisa mengine ya ajabu wokovu wa Yesu wanaukataa kulewa pombe kwao sio ajabu hata mchungaji anaibariki Gizana nuru vina shirika gani toweni giza katikati ya nuru tumuabudu Mungu mtakatifu katika roho na pia kweli Yesu ni kweli tena ndiye uzima na njia ya kutufikisha mbinguni Mungu ataka sote tumuabudu katika roho na pia kweli ewe shetani pepulie mchafu na kuamuru kwa jina lake Yesu toka ndani ya kanisa lake Mungu uende kuzimu kachomwe moto tumegundua ila na jamaa zako tukuabudu wewe ni kama nane tunaye Mungu wetu Baba Yehova sifa utukufu ni wake milele tunaye Mungu wetu Baba Yehova sifa utukufu ni
wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, utukufu ni wake milele. Baba, tunakushukuru. Neema yako ni ya milele. Oh my. Wow. Na hivyo horo. Ma. Toani giza wapi? Ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Ndumere kanitha nene na muno makiria. Na rugare ha makene turahoera nginya gakeria. Kamnyweso. Karatu. Oh ye. Kinya ndore marira guku. Let me tell you. That is the reality. And funny enough, nyimbo icire ti makanitha maingĩ cingĩthakwo, ti makanitha maingĩ cingĩinwo, ti kũndũ kũingĩ cingĩiguĩkana tondũ ici nĩ ikũingata acirika, nĩ ikũingata acirika. No rĩu kĩrĩa makagia nĩ atĩrĩrĩ, ngaorio andũ arĩa mabuata kana ngorio andũ arĩa ndakinyi matu-inĩ. Tondũ Biblia yuga many are called but chosen are few. Aingĩ nĩete no acagũre. Njikara nĩ wanyita atĩ andũ aya hakũruta ti thĩna. Aca. Nginya gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ehokeku. Nĩguo. No mũhunjia Rotisha ameremerire nĩ amaingata. Ũguo rĩmbo rũroiga. Ndatongori kigoco kindu sande cigano na thiruru ria tuga atiriri wirire mwiretu le thino waga kwirira mwiretu ni ukarira igulu niciroga koru uikio moyo-ine kana uikio kwa ngoma. Nyimbo icio nĩ ciathirire twaciteire na ona haingĩ tũinaga maũndũ no meri marĩa mariho mwakikana muoyo mundu ecũranie Jehova na magai marĩ makũheana nĩ akahe mũndũ na ndericũkwo aremi igua ai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge nĩkwĩra watho mwerũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tigo ũrĩa mwerirwo tene. Haya, rĩu nyĩmbo icio ndiũĩ ciathire kũ ana ndiũĩ na nĩtũkũgũra rĩrĩ kabuku karĩa gakoragwo na nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Nyimbo cia kũinĩra Ngai na cia kĩro ciothe tũgwetha Meri. Tutarunua tuweke hapa. Yeah, turumba. Huko nje turaheana Bible. Na Bible twendicie gũkũ. Wow. Na ngũcindeherwo cigana ona cigĩrĩrwo haha. He mũtumia ũratũmire mbeca roiga tũgũrĩre andũ Bible. Na angĩkorwo biũ wĩ hau na no wende tũgũrĩre andũ Bible. Tũmĩre mbeca, sisi tutaitisha, tũthiĩ tũkĩheaga andũ arĩa matangĩhota kwĩgũrĩra Bible. Andũ maikare na Bible tũ mahinda maya ma mũthia tũrĩ ũgwati-inĩ. Na njũrie kana nĩngũkua tondũ ndĩna young believer ndakũra kũrĩa andũ marahonokire. Ici ndĩna andũ mahonokete wiki ĩno andũ atano. Ici tũrenda twambe tũhe rĩrĩ tũhe acũcũ witũ. Acũcũ witũ nĩgetha acũcũ witũ rĩ arĩa matatĩraga kanitha. Umune gĩkũnjo kĩrĩkũ? Rĩu umune gĩkũnjo rĩu kĩrĩa twĩceraga makanitha tũgatiga twaheana Biblia kadhaa tũgatigĩra mũhunjia akamenya acũcũ arĩa me kanitha ũcio twambe tũmahe tondũ he mahinda magoka nyamũ ici cihorio ici tũrahũthĩra thimũ-inĩ irahothio na tiga ũguo Bible icenjio ũmake wĩkore nduma-inĩ bũrũri wonaga ici ingĩ cieherio rĩu ũgakora nduma-inĩ na tondũ mũtirĩ na iria cia tene mũkahũthĩra na iria ingĩ nĩ cieherio ĩgathiaga thikũ mĩhingo ya kwĩra ũmĩ update nĩyo njerũ eka video njerũ iria tondũ ĩna andũ aingĩ mũndũ witũ nĩ ũkarĩra nĩguo nginya ngĩrĩ cijeje ũrĩa arauga arauga someone said atawacha wakunywe hata kwake bora yeye hakunywi nikashanga rĩmbo rĩtagwo kĩrĩro rwa Reverend John Ndung'u
Kerera he nyimbo twigubangagira tundu macia tene ciarĩ gospel na tutirahũra ini ya rĩu no cia tene ciarĩ gospel no tene kwari na muoyo ngucio na Biblia hĩndĩ ĩyo igwa kĩaga wa kanitha ũrĩa wa tene ona mabũrũri-inĩ ma nĩ kwari kanitha ũrĩa wa tene ndikana warika nyimbo tũina ya kanitha niĩ ndĩ mũgũre na thakame yani warutaga ũira ũkarutĩra ngoma ũkarutĩra andũ gũtirĩ mũyuthi ũngĩathakire nawe nginya cia Paulo andĩkĩire kanitha wa Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi no nĩ maandĩko no rĩu hĩndĩ ĩyo tũinaga ũkaigua ũndũ ũcio nĩ ũrakũigĩra ndũ arikana nĩ maandĩko no ũrakũingĩra biũ umuthi uticio turenda riri nyimbo cia na style na moina dance tofauti nyimbo muraina mukariano etuma kigongona ini tweku muhunjia ni orire ashirika ni morire we need to go back to the crossroad na goria mundu njuririe kiuria haha anjuria tiriri ni ngukuonia anjuri niki kiuru na ndu gukofia thi andu mamenye ati na mwe tutiria kenu by the way abana tutiratoa andu kwa ngoma twike ati tori mundu ni ararehe muhothi ngukunjiria ma na tugukwira ma na meno egukure na meno ekuohore nago it is all about you kuoya thumbi no Paulo arauga nimeminwa nuru haturenda morutani yani ataradu ya umuri atiriri mundu ma wana tumambia tondu nero ni muroge nero mukonyo wake he mundu uthiuruka gotuko angiganira ku mukonyo-ini wako okay ne joy kwena kido ito brainwashing uka brainwashwo you never understand yourself na ne odago thaitha mundu wa Ngai Faruthi verse 6 Gokorwo ni nyambiriirie guitwo thi tairuta ria kunyuo ri ihinda riakwa ria kuma guku ni rekinyo ihinda ria gukua Paulo ni ambikua na kuria thiaga Paulo ni ambikuona aira Timotheo riu tondu ndi njera na kwari mweri wa na Paulo ungirwa kuma hari buci andikire mafuku maigana andikire ibuku ria Titus na Philomena tondu ria Hebrew ria menyekana kana Paulo wandikite andoma mugane roho mutheru areke mugane Paulo wandikite no kuma Paulo ndaikarire atakwete igwa abu wa Kamilas tuturenda huratete jeje mira turenda ajirikana na ndio ndio magwa bro na ikio goko kila siku tunapa juu murako juu mnapata mwendo wapi wape ndio hemu ndio kuingia kwa nyuete araigwe hai kwa yake na mukine ndio kupa ndio ndio imaiguru kuringa go megothie nao urathi iguru ku na iguru ni ria hungu akiri iguru ria hungu tuguthia no ekundu twetereirwo andu a Ngai kundu gathi na muthuri kundu gathi na mutumia kundu gathi na mwana kundu gathi na nguo ya goro ni ro wana mundu ria komagio moshari no umene mwiri uyu muno to mundu arutagwo nguo ciothe uria ciari ndaririkana hindi twathiete twikigosho FM kanitha wa ECK wa Ithaka athuri kanitha makiumira hau mbere makina nyimbo tuimire ku tukenete yani twari thomo kiki tukuona tigana githomo kiu kingi ta nyimbo icio athuri acio mainire merutire na ngoro emwe mainire nyimbo tukiuga yes yari na handu hetagwo na Rironi Nazareth Hospital ndatongoriirwe mbora ibungo igiri ndaigua presence ya Ngai ikingira nginya guku moko na ni watene ndio gwate ndatongoriirwe ruga atiriri ti thero emula ata utana taliangi Jesu nilio litwa liake nowe mutu hoeli na tugi mathagwo othe tuona ungita uyu asha tutikona ungi
toigua ta Jesu. Icio nicio nyimbo ciainagwo tene. Na ndigituma nyimbo icio nginya mathiko-inĩ cinwo muno. Ndikana ndotaga nyimbo icio cia tene nicio cinagwo. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ iranyitithania divinity and humanity. Yes. Nĩ iranyitithania divinity na humanity na Gĩkũyũ. Yani o mũndũ na ũngai. Divinity. Wai urembo rwĩmbo rũu rĩ ũgakira ũkaigua wĩthĩnjaga mũno kũraya ndũngĩna ũtarĩ ndarama. Ũndũ andũ arega mathiaga ndaga ndarama. Nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo nĩ kumagio nĩ tũthiĩ ithuothe. Yani wonaga andũ othe macũga ona tũtarama thaa ici atene tũthiĩ ithuothe thĩ njega nĩ twerekere kuo tũtengaja nĩ wega tũgĩthiĩ. Nĩguo yakatũcuga kehana waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ Jesu. Wakinya atĩrĩ magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambo igũrũ rĩao nĩ Jehova. Hallelujah. No rĩu ici nĩ irengecego ba njuka tu. Oh my Father. Haya. Yeah. Na mũndũ ũrĩa ũndũmĩire rwĩmbo rwa mũndũ ũngĩ ndikoragwo ta andũmĩire na ruo rũingĩ mũno na maithori. Ndamwĩra cira ũcio ndituaga tondũ ndirĩ mwĩkũanĩri no nĩ nyonagia andũ njĩra cia ũthingu na njĩra cia ma katika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wageithio nĩ Sani ya kũrĩa Nanyuki. Ndageithĩka mũno. Arĩ ũkuo? Arĩ ũkuo. Tũinaga rĩu tũgathioma. Ana mũndũ rauga atĩ aragia akaigua twakinya tũkauga nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni. Marĩkia ũguo makauga Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ waninĩire mũhonokia wakwa kĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Nĩ wathecereirio mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matioi ngũbia ya mĩigua nĩwe kĩrinwo na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Na andũ amwe arĩa matukũ matongoretie kũina nyĩmbo icio tondũ niĩ tarĩu nĩkuo ndacimenyeire nĩ Akorino. Nĩ Akorino na kanitha witũ wa VIC. Wathiaga ũkarũgama hau no gũthiaga kũndũ mburothi gwĩka kaũndũ ndũngiuma hau nginya marĩkie. Na kanitha witũ wa VIC. Afu no twendete ndarama no makinya andũ makauga ndĩciragia by the way kanitha ũcio wa Akorino still nyĩmbo icio no ũtũirie. Ti makanitha maingĩ matũirie nyĩmbo icio. Ti makanitha maingĩ matũirie. Ona andũ aingĩ ndongoragia gwitũ kanitha-inĩ tondũ niĩ nĩ nyendete ndanyita kĩgoco gwitũ kanitha-inĩ. Na mũndũ aririkana kanitha mũyuthi tondũ nyĩmbo icio ciarĩ nyingĩ mũno. Ciarĩ nyingĩ mũno. Kanitha irathi cieheretio nĩ. Rũngĩ twacũgaga na ndarama andũ arũkũria tuga ndũire bũrũri wa thĩ ndariĩta mũgendi. Wauga ũkeneire bũrũri wene twacũgaga wakora athuri no rĩu andũ atene rĩrĩa maremire guka nĩ atuonagia nyĩmbo icio aciari hau gatene maciendete mũno na nginya nĩ maciũi. Nĩ wakora nĩ atĩrĩ ngakena atĩ ndamuona Jesu na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũna tĩ ũthamaki witũ nĩ wakinya
nada menya kona tiona makiwito ni wakinya gakena na ndimugose Jesu na menya ndi wa muoyo-ini na ndi matunda me muoyo maria ni ndiriragiria na ndi matunda me muoyo maria ni ndiriragiria gakena taida muona Jesu nadaigua coro wauo nada menya kona tiotha makiwito ni wakinya nada menya kona tiotha makiwito ni wakinya gakena na ndimugose Namya mothe kwena maandamano rwithu turandamana guko kwa Ngai nukiranga mandari na kire nani utamwira andu a Ngai arotuma ngoro citu ikinyanire Ngai arotuma ngoro citu igakinya matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu turabatara Ngai na njira nene muno baruthi tukirikiriria tuthomere riu hau muhari wa 7 na muhari wa 8 nigetha nona nginya secretary nyoka kuhonoka Nindurite mbara ria njega na rihenya riakwa rigakinya muthia ona nindurite menyereire witikio wakwa nindurite mbara ria njega na rihenya riakwa rigakate rigakinya muthia ruthi ngurio muthikiriria witu niki waheirwo ni Ngai riria wetikirie tondu kiu nikio tengeragia kihita hitano-ini hindi wetikirie o mundu ekiria wetikirie he kiria watu wameneirwo ni Ngai Paulo akiuga riu nindurite mbara ya nene ya witikio ngatengera ihenya riakwa agerekeire gwika atia ona nindurite menyereire witikio wakwa na nindurire menyereire witikio wakwa ni uturite menyereire witikio waku mbere ya Ngai ni utuire mundu wa Ngai thi acenjia muturire wacenjia maundu macenjia kaundu ngukuonia kariritie andu aingi muno kariritie andu ani ndemirwo nginya ni kuhura thimu njugire niwe nguka na ngwenda gwikira thuti ino yano tuma kimwe roho-ini nindurite mbara nene ya witikio nindikitie ihenya riakwa ona nindurite menyereire witikio wakwa na ninduire menyereire witikio wakwa 8 botigie 8 ta njuririe atiriri kungiuka rori ya njohi igwe haha ri ni ukumenyerera uhonokio waku baruthi ni ugukorwo ukiuma na kuria kuretwo twagwetire tena kuria matu uko twarikiriire thutha guko gutanaikara wiki otugi ukio tukirirwo bara na tuone handu tungiua no kwamba njuka mwirani na muthoni nitumagare tukinye Nairobi ni urugomire witikio waku mbere ya Ngai tuthomere mwari wa 8 riu ninjigeirwo thumbi iria yo thingu iria mwathani uria tuaga cira na kihoto akahe iria mwathani uria tuaga cira na kihoto baruthi kwena thumbi 5 ya keri ni thumbi na twari horo aya wothe oro wakwa gucenjia matu Paulo akauga I'm being poured like a drinking offering and the time has come for my departure. I have fought the good fight. I have finished the race. Mwini wetu goro iskimu ri hero baini ya tena muno ndi rika kwari mwaka uri kwa kiwa atiriri de ihenya-ini ngenda kuhutia karurigi ndamuthaitha mwathani twaranaga nanie ihenya-ini ngenda kuhutia karurigi yes akine de ihenya-ini na rutira kigo giki ha ithuothe tu ihenya-ini baruthi gutira makania kwina maandamano gutira makania kana andu maguthinjaga gutira makania kana andu makwihia atia gutira makania andu magwika maundu maigana atia no Ngai akauga kigo giki Paulo akiuga muhari wa 8 akiuga atia nindikitie ihenya riakwa na no nyitireire witikio muhari wa 8
riu nejereirwo thumbi iria ya uthingu iria mwathani uria tuaga cira na kihoto akahe muthenya ucio na tonie nyiki na tonie nyiki akahe no ningi ni andu othe aria makoretwo merireirie kuguoranirio wake kiunoke ndia ndonyite andu aria othe merireirie kuguoranirio gwa Kristo ni makona thumbi ino tondu mundu wothe wirireirie gucoka kwa Jesu Kristo niwe ungehota gwika maundu maya mothe niwe muhunjia utangi compromise na gospel ngire ngoke ngorie brother waku ni kwaratigie wina shirika hiyo niki wina tiga ither we ukangoni ore gwikaga dio kana nyama kiro ukoni urathia au kana ngoko itari hiwe that thing mundu ta kurora gukenia andu mundu ta gukinya handu ngoro ciake ciurano na Ngai Paulo arikiria kuga na riu ni njigeirwo thumbi iria ya uthingu ni mwathani uria tuaga cira na kihoto iria they will award me iria ka tatuthomera Gikuyu uria tuaga cira na kihoto akahe muthenya ucio na tonie nyiki akahe tonie nyika no ningi ni andu othe aria makoretwo merireirie kuguuranirio gwake no ningi ni andu othe aria maturaga merireirie kuriuka gwa Kristo yes andu aria othe metereire long for his appearance agicoka mwini wale bakiugai kimwonei ria watumile ni thine kagethi ni nyararwo thi kimwonei noyo uyu no watumire nganya marika kimwonei uria watumire njambike uria watumire njage ndugu yanyu uria watumire nyerere ikeno cia thi airetu mathakarire guthakara maciarirwo guciarwo mathire njaga kuthie njaga no kionei uria watumire nyarare ikeno icio ciothe aria othe meriragiria nio makaheo thumbi ya uthingu Paulo ndari araheo no arauga nietereire hamwe naria they long for gucoka gwa Kristo Jesu na ndio Paulo acokire kiuga do your best to come to me quickly ni tondu a Demas ne mandigire ni kuria shirika matigite Ngai na magitiga rutani uria wama na ne ihoya ihoya he Dihoi hoya. Ugano wako jama kojo. Ya mukere goshi. Na ndi ndake hinga. Ne haria. Ngai etereire ria theru. Na ngorie. Ni ukaheo thumbi yo thigu. Ciiko iria warugamire no thigu no theru. Ciiko cia uma. Ciiko cia uthingu iria ciumanite na Ngai. Ciiko cia uthingu ni iriku. Ni kwaria ma haria hema ni gwika undu wothe utari na uria nguru ni gwika uria Ngai endete gwendete tuthomera kiugo kimwe no tondu wahinga Bible na ni nginya nitukiririe matha Ngai witu atoigane no baruthi koro thomera tukiugo giki na ndikuhunjia aya no gututhomera thengi no kuhingura Biblia ringi ni Ahibirania 11 Nejua Ahibirania 11 ino no ndenda tuthome na tuhinge kiugo kia muthenya wa muthi 11 verse 35 ndikwenda tuthome yothe tondu ni gutuiga atwacoka 35 ni koraihu ndenda ututhomere muhari wa 39 11:39 peke yake andu aya othe ni magathiriirio ni undu wa witikio wao andu aya othe ni magathiriirio ni undu wa witikio wao no gutirio na umwe wao wahingĩirio kĩĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo na gũtirĩ ona ũmwe wao ũhingĩirio ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo Ngai nĩ atũharĩrĩirie tathomera gĩkĩ barothi mwari wa 39 tathomera kĩu 39 mũndũ wa Ngai thikĩrĩria kiugo gĩkĩ tũtanathi kũhoya na nĩ njũĩ nĩ gĩgũgũteithia na gĩgũkũhingũra maitho ũnyitithanie na kĩrĩa twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa 2:4 mwari wa 8 na wa 9 na wacio theri ona moimbũrĩtwo
sorry na wacio theri ona moimbũrĩtwo nĩ wĩtĩkio wao rĩa ona moimbũrĩtwo nĩ wĩtĩkio ũrĩa matariĩ matigana kũhingĩrio kĩĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo matigana kũhingĩrio kĩĩranĩro kĩrĩa merĩirwo nĩ gũkorwo o mbere Ngai nĩ etũthondekeire ithuĩ ũndũ mwega makĩria Ngai nĩ etũthondekeire ũndũ mwega mũno makĩria atĩ nĩguo andũ acio matigatuo agĩrĩru kũna ithuĩ tũtarĩ ho nĩgetha Petero matikanatuo agĩrĩru kũna Barothi ũtarĩ ho rĩu tũragia atĩrĩrĩ Petero oragirwo akĩambwo ainie upside down Johana ũtũrathoma ũhoro wake kũguũrĩrio arugirwo na nyũngũ matondo rũhiũ ta chips nacio matimahingĩrie ciĩranĩro metereire Pastor Ngaroia metereire Maina wa Mariland metereire arĩa angĩ makinyanĩre kũna nĩgetha matikanatuĩke agĩrĩru kũna tũtarĩ ho andũ matũranagio na tho gatagatĩ ka magũrũ marutagwo ngothi ciao ta rũa rwa ng'ondu Mathayo akorirwo agĩthoma kĩrĩkanĩro agĩthecwo na itimũ arega gũkua akĩrengwo mũtwe na ithano acio nĩo matarĩ mahingĩrie ciĩranĩro metereire mwarĩ wa ithe witũ Ani Kataro metereire mũndũ gwĩtwo Ani kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Seattle etereire mũndũ gwĩtwo ngwĩciria nĩ nyona ta magera gĩkũhĩkahĩka ũndũ ũyũ Barothi tũthome one ũrĩa maugaga ingora na ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio ona ũrĩa Biblia ĩrauga mekĩragwo nguo njerũ nĩ kũguũrĩrio 22 na 21 kana 22 kangorore ngoragwo ndĩciandĩkĩte matũraga marĩraga mbere ya Ngai moragia nĩrĩ Jesu agokĩra akamahumba nguo akemera kĩrĩriai o hanini tuone kana fulani nĩ akũgarũrũka matũraga marĩraga mbere ya Ngai na nĩo tũreyũria tweka atĩa mbere ya Ngai tondũ hanĩho twetereirwo na kũrĩ acio matũraga marĩraga mbere ya Ngai thĩinĩ wa gũrutĩre orothe mareraga makoria nĩ nginya rĩ Ngai ũgũtũrĩhĩria thakame itũ nake Jesu agokĩra akauga tweterere hanini tuone kana andũ aya maya gũcenjia mekĩragwo nguo njerũ ngoro kiugo kĩu tũtirauma tutagĩthomete biuga tatuthomere thĩinĩ wa Revelation chapter 6 from verse 11 chapter 6 from verse 11 yeah Revelation chapter 6 from verse 11 Revelation chapter 6 from verse 7 nao makĩhe o mũndũ nguo njerũ ndaya makĩrwo no mahurũkage ihinda rĩngĩ inyinyi nginya ndungata iria ingĩ cia thiritũ yao cokia thutha hanini nĩgetha andũ manyite ndiĩ tũkwambia ketũrore twambie kenda ningĩ amethũra gatembe ga gatano gĩtina-inĩ gĩa kĩgongona ngĩona maroho ma andũ arĩa manoragwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai wacio na nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa magwatĩirie nao magĩkaya na mũgambo mũnene makĩũria mwathani mũnene we mũtheru na wa ma nĩ nginya rĩ ũgũtira gũcirithania ũrĩhĩrie thakame itũ kwĩ arĩa matũire kũrĩa thĩ nao makĩheo o mũndũ nguo njerũ ndaya makĩrwo no mahurũkage ihinda rĩngĩ inyinyi nginya ndungata iria ingĩ cia thiritũ yao nĩcio ariũ na aithe wao arĩa makoragwo o ta ũrĩa ũmoragirwo makahinga ndanyita nĩ hau nĩwanyita atĩ marĩraga mbere ya Ngai makoria nĩ nginya rĩ ũgatũrĩhĩria
makauga Jesu akamahe nguo njeru na mikwa akamera eterai Yohani Nani. tuone kana makoigana Twatigia uhani. imagine ngayara kana tukoigana no konigana tandu mari komineri ngayara kana makoigana akauga eterai Yohanini tuone kana ari aithia wanyu na ari anyinyi na we urahigo kanitha-ini ukora ukahunjio ukauga pastor niagutema ukarega gwikoka yani the way una react Petro akarora ogwa akauga Ngai mwathani ni undanengerire aya ni otweterire kuri hu hamwe nao Haya. Tolia gwatani Dianu. Ado maleaga ona makanywa. Magaikania ona makaika. Endelea naguo nuwa kire thafina. Yeye murata wakoroko. ya Jesu Akayira ari atheru. ugakorwa ndarikia kiugo kia muthi aria baba Jesu agicoka muthi ni ukaheo thumbi ya uthingu to ni twathoma kire gigatuma mundu aheo thumbi ya uthingu ni aria othe matanete ni kiria urutani ule wa maheni ni kiongo marehete urutani mwingi wa maheni nigetha andu aingi more na mahitane tondu mamenyire mwatua matua kuringana uria mutihitio ngoro ni athuri na itumia mutingicoka na thutha no rugo makimenya ni kuigwa morutani no wakorogire no wekiriona kitohoe muthamaki wa riri gaturume ka uthingu we Jehova tari wanogio ni ithui na turago tuigwagira tha no gatukinyeria mathamaku uturaga Jesu okiraga mbere ya giteini kionene akahoreria ngoro cia aria marugirwo na nyungu aria marengirwo mitwe na tho aria moragirwo na matimo na makiambo maini Jehova aria mohirwo ni tondu wa gospel aria makuire Jesu gokira ukamomiriria meterero hanini wone kana Jehova ithabu riri gukinyanira ni ihoya ria ngoro yakwa ututeithie tutikanorwo ni thombe no Ngai riri ni ihoya ritu na nikio kiriro kia ngoro yakwa egitira mioyo na itu ndikanore ungikona uru ugatuhithaga Ngai ungikona mauru ukahithaga ngoro ici citu tungigakinya kwaria kigerio na uge waku tungigakinya kwagana kana kura njira-ini ciaku tukinyagirie tha ciaku no tuonie njira ya mutharaba mwini wa rwimbo akiuga ni ngakena muno ma twacoka gutiga kwagana gaturume ka uthingu riri ni ithaithana ria ngoro citu andu angi twina miaka igana twina miaka 70 twina miaka 80 twina miaka 40 twina miaka 20 twina miaka 2 na miaka 8 no ukiuga mundu muciare ni mutumia aikaraga miaka 70 na yakiriria goka miaka 80 na miaka 10 iyuritarwo na mitangiko ndaguthaitha ndukanareke omwe wa nyumba itu akora niruo mwathani twi moyo-ini na aria angi me mwaki-ini ndukanareke ono omwe akora ni tondu mwathani wi mwihokeku ndagutia na ndagucokeria ngatho honokia ngoro iria ciurite honokia ngoro iria ciuritwo ni hinya aria Ngai ma compromise ni mathina ni tondu wa ruo na kieha maririkane tondu no wagiriire na ni thiini wa ritwa riaku itheru na ria murugo Jesu Kristo na ria Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho Amen. Mwathani nejue Ndukandiga na nikoe ndakuona riri wa iguru oire oharia thoitanginyona ungiko na ulu ohithe. Amen. Herubo sorry ciugo cio tũgwete twarĩkia nacio rĩ Reverend John Ndung'u nĩ acinĩte thĩinĩ wa rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo ikũmi na erĩ
rwimbo ta ruwe ruthaka muno momereirie kuna maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba riu kuu nikuo ndaiguite ciugo icio cia Ngau arugirwo na nyungu ngiakirengwo mutwe no ndaiguite ciugo icio Baruthi wiki ĩno ngiri tukarora ikuũ cia arutwo acio makuire atia o gĩkuũ kĩa mũndũ kĩahanaga atia tondu nĩ wega twĩbundithie tondu o ciothe nĩ nyandĩkĩku na nĩgetha ũmenye we ũrahĩngwo nĩ mũcirika we ũrahĩngwo nĩ mũhunjia we ũrahĩngwo tondu nĩ kũrarutwo kanitha-inĩ ma ũcokerere Ngai na wĩre Ngai kumbe ũhonokio ti wa mũtungatĩri mũtungatĩri nĩ mũmathi wa muoyo tani kumbe muoyo na uthamaki ti wa Heroda ona Heroda ni wa kwetha muoyo kumbe ti wa dikoni tumbe ti wa muohoi reke ngwire ona andu matukania tigara wimbe ya Ngai Ngai witũ arokũrathima good tukaba guikiria no mbere ndaya edena malikiana ni kugita Baruthi huria rwimbo rwa John Ndung'u njira ya muoyo ni igwire ciugo icio cia hau etororwo tu good riu he mundu ukuritie Bible citorendia tikwendia cirauma mbeca cigana ithu tiraciendia tuhetwo tuciheane tutumirwo mbeca tuciheane tariu ici irari Bible irari twatumirwo 20 cokie Bible cigana ndika Bible 25 I think so Bible 25 koguo no wike mathabu macio tukiheo 20 tugure Bible cirokire Bible 25 koguo kirio ngigwo kwenda kuheana o Bible iria gikurugamirira undu ucio gukorwo ri mwega gwicira fresh ndagucokeria kiure giaku na mbere yo kuhuthira nigetha urute offering yaku 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 iyo niyo namba ya kuruta offering na nigetha undu ucio korwo uri mwega na ndio nega thikirwo ka emoji ga offering gaka gogo iyo ni namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku undu ucio korwo uri mwega tuikirie no nĩtũgũcokeria thutha kahinda gatarĩ kũraya nĩnjũĩ producer rwĩmbo rũu ndũngĩruona ndikana rũkoragwo kana rwĩkĩre rwĩtagwo njĩra ya muoyo wena ruo good niguo tuthakira nigetha undu ucio korwo uri mwega na ndugato ya Ngai irathimo muno ndiu niki itainire Never John Ndung'u ndiu niki atainite kinya mwiri kwanja nginya rĩrĩa tũkwĩnĩte kĩrĩro no rwake ĩgatĩrĩ thaka nuthu nu ndobe tuikirie tũgũcokia thaka kahinda gatarĩ kũraya wow tashokereria oringi na karibu sana ni ario the maraturumirira ihinda-inĩ rĩrĩ ucagurie kuigua kiugo kia Ngai handu ha kwirorera maandamano rĩu ũgĩcaguria kwirorera maandamano tondu andu arĩa me nyũmba maratindo no acagura guku gwitu koguo rathimo muno Harun Kamau waitherero bagia mundu gwitu Veronica Kifue Bramwell Ireri wa Morainburg Maleki Hanan Teresia Karicho mundu gwitu Penina Benjamin Regina David Eunice Masharia wa Bui wa Camila Rosenge mundu gwitu Kathi wa Weru Selomith mundu gwitu Jane Muchokia Irina James Fresh Hutchinson Mary Mugai Blessed Lucy Gathoni bakuria kerereshwa ndamenyire niwe niramenyire by the way niwe Sara wa Ngari geithika muno makiria na aria giothe maragiturumirira akina Anu Amboi asanteni sana twanyita ugeni Mr. Maina karibu sana thank you muno yes ndiye kena nigukuona na kukuhana atia ground ko chonjo na gucia maundu mothe thikari ni kirorete wega nigutigite ndaigua handu hothe no haria ati no tondu ndoka ri gucia kuma ofisi guka handoka na kindu cithiete muno ni kindu kithatu koguo ni kuga na ukunja maundu ni kumewona nini haria tuka na itharo kana kithatu koguo ni kuga baba ni traffic maundu ni me baba ni jaga koguo ndokoro giteire buwe
Gĩũka harĩa no akora ngehemwa kĩgũtigĩte harĩa Mama Lucy au ũguo tanagia Malucy au kĩanda Nĩtũkũhoretie no ndatiga rori yaingĩra ho ũcio tũgũthimĩte na tũgakĩra andũ mathime rute mawĩra mangĩ matigũtĩra gũikara barabara nĩgetha make bũrũri imũ tũtirenda gũikara barabara imũ tũrenda thayũ mwega rori ya Barũthi wa Thayũ TV nĩ njĩtagwo Maina Malad ndĩ mwega ndĩ na ũru na ndakena nginya nĩ kũmũkora gũkũ no mĩ ndamakora gũkũ horo rĩu thĩinĩ rĩu nĩ ta ndĩramagire ndĩ harĩa mbere ngamwĩra guoko ngamwĩra Mwathani agocwo na niĩ na ningĩ mwega mũtugani ndakena nĩ gũkuona na ndakena nĩ gũkuona Barũthi nĩ tũreganĩte we tũtireganĩte gwĩcia mĩhango nĩ yakĩingĩhire mũno wakora ndera Barũthi he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ oka kanitha na njũri kaĩ mũtaikaraga na hau kanitha-inĩ mwena mũrĩ inyuĩ ona ni harĩ mũndũ okire ofici akĩnjĩra MC tukora naye na mũtungatĩri wa ofici gwĩciria meciria gũtuĩka kuo ona Miss Beth nĩ kwenda aheo Miss Beth nĩ kwenda Miss Beth ira rĩ Kenya rokĩte ofici kũnjetha no we ngũcia nĩ haria vile ilikuwa jana ndinahota ona thimũ kũmũra ndinahota kũmũhũrĩra no nĩ tũkĩrĩ nake thutha ũcio ira ndinakinya ofici by the way yũndũ maũndũ matiganĩte na Ngai akĩrĩ mwega ndĩ na ũru. Yes, very good. Na ithuĩ twĩ sawa. Na wamũrĩ-inĩ bagi ũrĩa harĩa ũrĩa ũgeithĩke. Kwanyu Kinangofu no kwega. Gwitũ Kinangofu nĩ kwega nĩ thayũ. Kũno kũraigua ng'ombe na mbũri irarĩa irio gũkĩra andũ a Nairobi. Kũno kũjigua ng'ombe ĩiguaga iria rĩambia gũkamwo mbũri kĩrĩa ngui ĩiguaga iria rĩambia gũkamwo ĩkoraga mbete gugu ndĩkaheo iria. Producer ndehero Bible icio Bible ta 10 haha cikare haha. Ũrĩa ndiga gwatirĩri na nĩ Turkana rĩngĩ kwĩna ng'aragu mũno. Na kĩra ng'ombe mboga ciatiragĩrio ng'ombe. Thikaririe magono kwa marori ĩkĩra irio tware Turkana. Imagine ona tiga ũguo gũthondeka tu process. Rĩu nĩ mũingĩ. Nĩ ragũire. Roma ngiri na manana. Ngoni ya ngima. Ĩrĩa ndungata ndagĩ. Mũndũ hata kũgũra waru igethito eterere hĩndĩ ya kĩrĩa ya. No kũrĩo na cold room. No kũrĩo na cold room. Ĩrĩa makagĩrwo nyanda ndika nĩ yakirwo. Iganĩire mũhuko. Ũngĩkora cold room no uige waru mũingĩ piũ. Ona no arie na mofa. Ĩtondũ cold room nĩ yakũiga makorobia mofa. Mũndũ nĩ kũiga nguni igĩrĩ cia. Ĩtondũ rĩrĩ cold room no uige waru. Ũgithiro ma ngiri ĩmwe. Ũrĩa ngoni ya ngiri ĩmwe. Ĩyo nĩ milioni ĩmwe. Ũgacendia ngiri ithatũ. Cio nĩ milioni 3. Nĩ cold room ĩko ihana kĩ? Ĩko ihana sauna. Nĩ rũingĩra sauna? Aca mathiĩ ndaingĩra. Ndiye sauna jigua sauna kaigua jacuzzi ndio ndaingĩra by the way. Sauna rĩ? Nĩ twatũgĩrwo mahinda. Tikwenda mahinda macio. Mahinda. Muthi mothi health club. Okay. Health club nĩ gũthiĩ magũrũ ũguo rĩ. Niĩ harĩ nĩ gũthiĩ magũrũ ũguo rĩ that is now. Health club. Ĩkoragwo ihũire ndogo theri no rĩu ĩno yakĩrĩa gũkorwo ĩ hiũ kidogo rĩu ĩrĩa yakĩrĩa rĩa cold room rĩ gũkorwo kũhana tarĩ kĩbii thĩinĩ kĩingĩ but kũhehete ũru mũno koguo kũhehu piũ koguo kũhehu piũ rĩu kũu no ũige waru piũ na ndũngĩthũka kũu rĩu ũngĩiga waru rĩ ndĩngĩthũka ona hanini ikorobia rĩtingĩruha marigũ matingĩruha tugatĩri waru ngiri ĩmwe ngonia ngiri ĩmwe rĩ ũcire ngiri 3 rĩ nĩ icio milioni 3 ũkoya kahora ũguo nĩ no njoke hingũre private cold room ũgũra mũgũnda ĩka amenya mũtingĩngiri tondũ ndĩ na mũgũnda ugenda gũthondekera andũ a Nyandarua reke ndio gũterehe tondũ ndamenya hena idea ya biacara handũ hau hena business idea amenya ndĩ na mũgũnda guo nĩ no gwaka mũtingĩngiria gwaka orera no nĩ ndamenya he handũ hena business idea waru ũcio ngiri ĩmwe no mĩoka kũgũra andũ mina hũcio no ũgũre nginya ngonia 5 no kagica ngonia ĩmwe nĩ obwo wega ina ũgeterera wathira ũgetanĩra rĩ ĩrigeria na tiũrĩa ngonia ĩkoragwo ĩhaha ũguo harĩa ĩngĩtumagĩrwo cigako cirici kũgũra 5 kũrĩa rĩ wenye ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka kũrĩa ngwĩnji rĩu niĩ ciakwa ndendirie na kamũkũrinũ kũrĩa tu nĩkũnia then kamũkũrinũ nĩ kanini ti kanene ta rĩrĩa rĩngĩ nĩ ciateka mũrikũrinũ nĩ mũkũrinũ ta ya gũburũka waru kũu nĩguo ndĩreciria rĩu gakoragwo rĩrĩ nĩ ngonia ũguo rĩu kamũkũrinũ nĩ thimũ ĩno kuota rĩu ngonia arabu gakuota getagwo kamũkũrinũ mũrĩma ndamenyire ndio niĩ kuga atĩ nĩ mburũka ĩtagwo kamũkũrinũ acha anyway thank you so much nĩ ndĩrĩ mwega ndĩ na ũru mũtungatĩri na Ngai nĩ mwega yes Nĩ tondũ ũkĩra gĩtengera nĩ kwĩharĩria tũkoretwo tũkarĩkia mahoya marĩa tũrakorwo namo Sunday
Na kwa tumewakaribisha sana. Na ukiuma kwa kuma na thayo? Ndigire gitegera kwena thayo. Kuri na thayo. Na kwena thayo. Ndio ngire mundu yatwire thirikari yagithi gucururia bendera. Na undu mara gucina noti ya ngiri. Ona gucururia bendera. Na undu mara gucina noti ya ngiri. Mbere ya thirikari. Unyite noti ya ngiri ora githiti uguo. Na gucururia bendera. No ndu uyo. Ndu mwe. Bacio mangire. Judgment. Sile. Yes. Ita was kiria kwi sauna na kwi steam bath. Sauna ri ni ri koragwo ina matari kundu kuhiu muno. Kundu kona tari mahiga maigire mekiritwo mwaki. Gwe nginya thermometer. We hari kinya nigetha ugacoka uko imugathie ugathie steam bath. Ita was steam bath ya. Jacuzzi ni ndu. Ngi muno penina. Jacuzzi ri ihana ga swimming pool kana. Hale wigagira huta eguo by the way. Ona icio igiri watho ni igiri utari nguo ni murecambithia tondu guo muraina mwana gathaindi mundu magicagi aimire iguru agiuka ni murecambithia tondu riri mwana gathaindi mundu magicagi mwiroreri ni citi murugamo wakwa murugamo wakwa uguo maraina ni mwegeraga ati mamaine aca ithuĩ ta mũtugo mahinda matwe tũkĩrĩ no menya muthuri uyu ri agwitwo tauni akaingĩrio handũ akerwo rute nguo ciothe ageko oyo ageko masaji akamoria ndire nguo ni akerwo cige harĩ na ndareo ni mũndũ mwana kena agahu mũndũ akĩgũra kĩndũ mũgũnda wa eka 5 wake cold room ucoke warehe waru ucigure ngiri ucie mĩeri 3 ciathira ri umenderie mbegũ ngiri 9 ikonia Nona bia. Nona bia. Haina business idea. Hallelujah. Thank you. Rĩu karibu sana Mr. Vaida. Ngura Bible ici nĩ mũndũ uheanĩte. Atutumire mbeca turagura Bible na ici twithia guciheana makanitha-inĩ. Ũguo tukoiga tũrathiĩ kanitha tugathiĩ tukaheana akorwo nĩ kũndũ Bible 20. Kũrĩa kũngĩ Bible 20. Bible icio iheo acũcũ bitũ. Arĩa matarĩ na Bible nĩgetha mahote gũkorwo na Bible mũndũ arethomera mũciĩ. Nĩ cia Gĩkũyũ. Okay, nĩ mekũhota gũthoma. Ni mari nginya mewani. Okay. Ni nyingi Bible ici kana ni cigana? Nikio turauga atiriri twina Bible tu, ni mundu adonetete Bible tu. Actually atumire ibeca kwa tugurire andu Bible. Riu turageria kurora method ya tungiheana Bible ici nacio na tukora no twambirie na baba witu na cucu witu. Ndigetha riri tondu ti kindu ati utangihota ku afford no riu wori atingihota ku afford. Koguo no twambeire na andu acio nigetha undu ucio korwo ri mwega. Na hari Biblia cia ciarĩ ciatene cia kwa ndungu muno cia Gĩkũyũ. Na cio ciarĩ. Tondu riu no ndiramiona ri. Ino riu ni teno, no teno. Tondu hari ho. Henge akorwo ndungu. Ndungu muno. Ona njira guoko gwa yera ira guoko. Ana nĩyo ngoragwo nayo gĩcagi. Ndane. Yes, koguo he mundu ona iga atiriri. Eko. Farodhi nataka kununua Bible carton moja ya kanisa 60k, nitafanya hesabu niona ni ngapi. Thank you so much. Tabarikiwa sana. Actually 60k no gurisha ni Biblia 75. Hiyo ni Biblia 75. Good. Haya, karibu sana Mr. Maina. Riu toyo horo. Riu ri. Ithu turi okwo turi na Ngai ni atumenyereire. Nego. Andu muga njaragia Kinyiri ni ndikire wa kuria Nyeri ndi wa kuria Murang'a andu muga tena ningi kaunti ya Murang'a kaunti ya Managi na riu ni ndi mwega yes na nituko tugithie wega maundu mothe ni makoto makirwo na njira yagirire twina project ya Dominion twina project ya Rudakaewa twina project ya Texas na cio thiko cigithie na mbere wega na twina project ya Otugi na maundu macio mothe makoto magithie na mbere wega na ngucio no ngubatara kumahe updates ndimere ati Texas turaina kwa akiri muthenya uria maundu mothe makoto magithie na mbere guthi undu rugamite na ndiramenya nituko tukanira kaundu kega very soon Rudakaewa ndiragwo by this Friday God with you no maundu makoma magirite no turathira na mbere kuhana gweterera Ngai guthi undu rugamite naguo kure mwana wa Dominion
Dominion ni arikire yes ucio no arikire na andũ marathi na mbere na kuriha na nituko tukimahe updates very soon tondu tugire Dominion tutigira mundu no mwe thutha turenda andũ othe makorwo me hamwe nigetha one ukinye threshold ya ukorwo ukirutirwo title na ukorwo ukinya threshold ya ukorwo ukihotana ngari iria koguo andũ marathi mathiete na ndona Ngai ni mugatonya mateithĩtie na kuo kure mwena wa utugi no tuthiete na mbere wega no gwĩcia kwĩna andũ marahoyaga muno kore ndo makoretwo maruine no tugia kore ndo by surprise amwe makiambia kunegena kai mutarata ngathite gwĩcia kwĩna andũ makoretwo me maruine makihoyerwo tugi na gwĩcia mahoya mao no makinyu tondu tutingiaga buroti ciga nona we tungirekereria ndagika ino yes good na gwĩciria andũ maiguĩte tuiga atiriri twarikia project ni turoraga andu aria no mone gucina atumire ciake mwarari Karen na aratumire ai number 24 wewe ani sister yake besha na akiamba guikara nacio riu aretagire acindehere ikaci ndamwira acathi the agent ya Equity nguhe account utume riu hani ndio wikigire nacio turanitwo tondu arenda kungora ndire kuo ndi marindi mara ndi nako koguo hena ni mundu umwe actually turenda cigana ni mundu mo tora ciake tondu actually challenge yake rari o mutumira wa besha cirare kenda na turona atiriri twahota hihi guthi uguo tucarithiria yangi ni undu wa mundu umwe koguo ona tukiendaga turona atiriri no nginya tukuhavu gucineana koguo mundu urendaga utugi mahoya maku ni makinyu in short ni kugatiriri twina broti kenda kure mwana wa utugi ire turendagia na thogora wa ciringi ma meri ma 70 ukaiga deposit ya ciringi 30 ni tatu kana 5 ngiri kuma 30 kwambata na iguru koguo hena broti kenda broti cio cirari cia mundu cia mundu umwe uragiikire muno gutuma mbeca kuma kuri arari na tondu tutikwenda ukorwo tukihingiriria andu ni undu wa project yo kuruta title ri turamu request kana no tucineana na tondu process yo ya title nake arakire o na wedino nyaragitikire finally nigetha wona twacineana process ya title actually tigane bere title ndoga be process yacio koguo hena broti kenda na negumwira undu umwe ati broti icio mundu ucio nyara mambete kuguthuka mbere nyare moire mari andu mbere koguo haria cire ci handu hega koguo ni kugatiriri ungikorwo wate broti imwe ri na no wate cigukwo ciri igiri ri no warie na ithue tukunyithane iri igiri mwena urio mwena uria ere mutumikire for sale agikora na ida tunora na igiri ri no tukunyithane cira tu uguo actually broti ura cikarite ni ati mundu kora kunyithane igiri ida tu no cinyithanie riu koguo no agakuga atiriri no korwo ni wahitukirirwo na uraiguire horo wa utugi turikitie riu ngwiciria wina bahati tondu tigane mundu ucio mwe ngwiciria ni tungingirite title process turona ahota gutundiri tondu time ile ya mbeca yake atuika no ahota gucituma cicio turenda gutuma cicio the hamwe actually ari haga cash riu tukona twahota kucarithiria ria angi kuingira processing ya title na handu hoguo ri ndeizia wira oka no tucineanire kwiko wi hauna no wahetukirwo ni utugi no turendirie haha matu utugi gardens matu ire turendia 270 cash urihe na mieri 3 twagwetie deposit ya 30 guthie na iguru koguo ekono igwete ta wahetukirirwo riu ni ihinda okay inbox yakwa 0798 008 008 nigetha oe imwe ya icio kenda kana ona igiri kana ona ithatu nigetha undu ucio korwo mwega na no gakuririkania ati buroti icio ciendagio twaciendagia 300,000 cash kana 350 installments no thutha wa kiugo kia grace kira twahirwo ni mutungatiri Ngaruia thutha kuingira wega muno na barothi kuingirwo ni ho mutheru akia project yo ritwa utugi na hau na utugi ugiikuruka buroti rendagio ngima matatu imwe igikuruka bei kuma ngima matatu
igukagi magana meri ma 70 Yes. deposit yari yo ya ngiri 70 igikuruka kuma ngiri 70 igukagi 30 guthie na iguru koguo ni kuga grace ya ikorokire hindi yo na nginyo muthu yo ituraga ku utugi tugire grace ni utugi utugi ni utugi na wega mutugatari grace ni utugi wega na noguo wega utugi na wega wa Ngai gikite kiriri githungu na githwairi na gikoyo ciakinya ni kiugo kia Ngai he ciugo ithano imeragio ni kiugo kimwe anyita wakorwo kiaria ohoro wa grace orario ohoro wa utugi na wega wa Ngai nikaiwa nginya Biblia kiuga wega wa Ngai na utugi wa Ngai oritwaranaga hamwe nani koguo that is no wega ni kire ni goodness all right koguo unguka inbox gwiciria ni gukorwo kigwatira imwe ya mburoti icio cia utugi kana igiri thiini wa mburoti icio kenda ciraririzirwo ni mundu ucio umwe ni undu wa process ya gutuma hihi kumurituhira na turona ningi ndiko tutingikindeceriria rege kuingira thiini wa process ya transfer na riu koguo ikorwo ni urenda gotugi gwiciria producer ni John we na video kau ka utugi uguo twarikirira ni John ukumekirira nigo confirm ka we nako nigetha wona twarikia umekiria nigetha mundu kwenda kuona wega uhoro wayo video ina bica cio ina kiria that information oroncio ngona wi mwega kugwa ikorwo ni ukwenda inbox immediately tondu kenda ndukone ta nyingi wahota kuhura thimu rucio wiro ni irathirire koguo akoni urahetukirirwo na ni twaire wendaga mburoti ya Matu haria Utugi Gardens Matu actually ni twarikitie project ino tigene mundu ucio mwe woete icio kenda uraremirwo ni process ya gutuma iratwikire ditu tondu mabũrũri mangi rimwe gutuma mbeca ni wira in fact tuhe mundu fatara mburoti ya kwira bũrũri riu gwika atia na mweri uyu ni ndikitie limit ya gutuma thika ni mundu uguo goko tutumaganga ngiria ngai komisia Kenya ngiri komisia ku rigi ni icio neta milioni imwe ya guku gwakwa rigi ni arikitie gutuma ku ndangota gutuma kindu kingi riu koguo uko ni ukwenda imwe please ongea na mimi urocio korwo ri mwega ngwiciria broti ici ri umuthe ni first come first serve exactly he mundu waria ndeto ciaga Eunice Macharia na Eunice Macharia urathimwo muno no ugakuhe namba ibo cia ngiri 60 koguo urathimwo muno makiri Eunice Macharia na ndimenyaga andu aria maheanaga indo icio maki marito macio Macharia Maina Gladys Maina Macharia ndeto maritwa ri marito mehinya team Maina of course no andu matio nije tagwo Macharia by the way yes Macharia ndio twaria kwa iyo ni team Maina team Macharia na marito mehinya Oigo wetu Macharia ri riu na Maina ri tiago uguo okay riko guo ngari ya Dominion iriho na turorete kwanirira deadline ya actually supposed to give a deadline ya threshold ya 800 koguo ungigwa twameanirira tuge ne mwisho wa mweri uyu please tokuhe ihinda riga actually tukuhe nginya mwisho wa mweri nigetha hare mwisho ine mundu akoo hiu no abangite kurikiria ri akorwo arikia koguo no igotwa mikia mweri 5 kana mweri 10 nigetha twike kihitahitano kiu gia ngari twigire ngari tukameheana mbere before twikite open day kana investors day ngari ikaheanwo mbere nigetha utikae kulimit andu amagoka kuheo mundu akaigwe ugite kurugamirira mwanyu na ni ahotana na no amurugamire koguo no agwo kuinuka na ngari tucoke kugira wa Njiru urenda nyunuke matatu na ngari ndia ni ndaria koguo ngari ri ho Eunice na undu ucio korwo ri mwega haya so uguo niguo kuri koguo Dominion please thina mbere na kuongerera threshold iko sawa andu a Texas ndina mwihoko ati mweri turaingira hena ndeto njaga tuko tukimwe koguo muikare hau mweri turaingira hena ndeto njaga tuko tukimuhe andu arunda ndina mamweri undu ungithira tutamuhete ndeto njaga andu arunda koguo mwibange ni undu wa ndeto njaga ria guka mweri utanatuika wa guthi reke njira andu andumere atiriri ndeto icio muigwa tugimwira hahoro wa Runda Kaewa ngamwira wa Texas ri waigwa Farothi akeri icio ni ndeto confirmed turari kwa wakiri nawe turari nawe koguo mundu hata kurigwa ati Farothi atwiragwo mugunda agatwiragwo Maina uria arauga na ringi na kenda ramenya
Farothi onake niekirite umukondo wa ndeto icio fuataga kwe wakiri uri ureka processing na koguo nikio igwa tukwira ati process ya Texas ndiri yarugama even a day there are some registries ithiaga na pace yao andugata kumahanyukia koguo he pace ire mathiaga nayo na koguo nikio na koguo ungikona twahingura project taito ciume mbere ya iria ingĩ mbere ndugeciria ati ici ingĩ ni kurega ciaregire kuma cirio in the process na andu angaire kainde mwire kaundu kamwe title deed is a legal document. Yeah. Tikata thioro oguo. Acha. Ni iratathi rwikaine gwa thirikari. Ona hindire yothe kwagĩa na kindu gitagwo land dispute. Mwathi igoti-inĩ undu wa mwisho biũ ukoragwo ri title deed. Iguru metha iguru. Eko search. Registrar a confirm no mwene. Na nigakorwo gega process gakorwo gekaraihu. No korwo tari karatathi. No rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũmenya atĩrĩrĩ ũkarĩkia na ũkarutĩra andũ rĩ mũndũ no ciatĩ gakorwo kaigĩtwo handũ ati no uthia agakoyo it's a process no kwata geka huthu muno kuneo no kwata geka huthu muno ni process idaihu yes ni process idaihu na muthenya ura taito yo karetwo ni riaku Kenya gituika ni guthira umuthi gano o mundu gacunje thi haria taito yake ri kana athi hake ri ungithi haria taito didi yaku irathoma sure na he mundu ugira handu akiuga atiriri ati thingi madio ina eka cigana cia migunda cia tiri na turi andu aigana thi ngima akiheana akiuga approximately o mundu nyairu korwa akiheo kindu eka 5 yes kuringana na migunda re thini wa the population o muri go gwakiheo eka cigana 5 riu kiurire atiriri kogituka mundu aheo eka 5 ri we wina cigana aya na uthira atiriri kwina mundu okuite andu ta 1,000 wiki urugo kwa andu batakoro yes koguo no wega mu understand that title is a legal document ni yo tathira thirikari no ri tware bengi ukombe na rio besha no tware nginya igoti no rogamire mundu na rio no tware handu thifitari mundu arakwamite na arekerio nyundu wa iya tathira uguo nikatathira bata muno koguo mbere ya kaumite nigekagwo nigathia process nyingi muno koguo muthenya ule woya title deed yaku uguo uhurire Farothi umwire akwenderie safe hayo reka igaga na kangiura kuona kangi ni process actually ithia mwaka na mundu wa title deed kuonenge niyo yegathira kana gakoragwo ona ndihana kibandi actually yanagirwo nginya ngathiti-ini ya thirikari title deed kuuragwo kana utukane ya hia ona ndihana kibandi tuthiaga Huduma Kenya ndanderira safe haha hayai koguo wage title deed yaku ri tetha handu ngimiga safe umenya safe cia Farothi ciko cire water resistant na fireproof ato no ngimiki iria-ini ndengira ma itengeretie mai ona ngimitiria fetro yothe umegwatie wahigwa no gakwa document ciaku koguo ni wega andu Ngai na uguo niguo ukihana good tukurikiria tabarire no hau Penina ndirakuona uria ukite we na mamuri ni bagio njethe ariga atiriri Farothi patia pastor Bible za watu wale waliokoka ni kutumia pesa ni watu wangapi waliokoka watu 7 haya okay otomange Penina nigetha tugibanga cia guthie ku kungi ndeci tuthia makanitha-ini tukadonate akoni Bible twendio kanitha then ni mego sharia method ya guciheana but mostly tungi prefer mabe mahe andu aya a maitu kuri andu aingi muno aciari aitu matangihota gwikinyeria mbeca cia kugura Bible tondu we no kamutu nigetha mundu akorwo na wakinya Farothi gucenjereria njega muno ri we wakinya kanitha-ini ri waciena kanitha-ini ri procedure yao na nukuheo ri utige kanitha tondu kanitha ni kona system ciayo ina ni moe ni ya mangifatara gikundi kia evangelism nona so ni moe exactly tondu okanitha kaina ni we hasana ungifatara Bible na wewe hata ukinyira mundu individually exactly yes koguo waigwa ntoroka kanitha kwanyu na riu no nginya hajuri atiri tondu ngirio ha evangelism ya gwitu ri ndio kana consider ya be mundu wa urafatara riri butkari muno tondu ari ri ndu ni hwa dai ganto kuhingura code room ya Bible
Dito onga ikira kwa ni Bible theri. Okay, ekido ngiuga atiriri. Nona mundu othe wa kuhonoka. Angeneo Bible ni gwitigire tigagira. Kuma hau. Cucu nä amenyerete kiria muthungu wetagwo Nyaibati no ngwetagwo John Bosco amahe atubwo thina nä umwe ngärĩria pastor thina ũrĩ korwo ũrĩ ũyũ aya mahonokire Sunday mwamaheire Bible a Sunday no ciha mujere kumenya ũrĩa gweka okay nimeshukuru bwana tondũ ngĩũria andũ agwitũ amwe tũrarĩ na mũcemanio wa iona ndirone ngũkora bible rĩu tondũ nĩ magũrĩrwo nĩ peni nacio kĩrĩa rĩ tigo ciendĩ tũraciendia by the munyite wega ici hana tarĩ rĩrĩ ara replace kore tũngĩgathi kũheana rĩ nĩ ikũ replacewo koguo nĩ mbeca gũtũma tũci replace koguo tiete nĩ kwendio radio penina nĩwe wahana tagũrĩra acio mahonokire mũgwanja twanyithana ibathikaga baruthi marendia nginya bible ya raini ngũici gũkĩte marendia sefro makendia bible koguo nĩ mũgũnda-inĩ marokarwo bible igaci marahonokire mũkuwe bible mũgwanja ici ti mũgwanja very good yeah. God bless you so much. And I know this is the act of righteousness in a proper time. Yeah. You'll harvest a hundredfold. Koguo ri nĩ mũgwĩtua na tũkĩhungura makanitha-inĩ matiganĩte na no tũhoe andũ metĩkĩre gũcidonate o ũrĩa tũheanaga wheelchair andũ metĩkĩre gũcidonate tũgaciheana nĩgetha andũ mathome ũhoro wa Ngai na he mũtumia na nĩ ngũmũcaria nĩ ngũririkana nĩoigĩte arĩhagĩre ndikana gagari tabarira andu makahura thimo makahorwo makahonoka karihira program iyo nigwaria nake tondu ni ngiona initiative ino no ahote gwika ati muno tondu gikeno giakenereria andu mahonoka koguo we are on it koguo tuko tugikiciheana kundu gutiganite turi maha tukauga twathi kuhekanira mwana Naivasha twathie Moran kuria Laikipia twathie kuria Gende Malindi twathire Isamis yes twathie Gende ri na twathire Biblia Gikuyu ri asa tukuona riri twigura cia Gikuyu ria twaici gwa Gikuyu gwa Githweri tukagura cia Githweri because course is the same we no ukugweta gwa Gende njoe kondo itora Isamis namba olala Balala nimeichia Balala kaka tembea Kenya ujue nitugwithiũrũrũka matũra. This is an initiative turonire tumiambĩrĩrie na nĩnjũ nĩ kũguna maroho maingĩ tondu he hĩndĩ gũkinya tũtũ twapu mũrahũthĩra thaa ici goke kangĩ wĩrwo ka update ebidi home kĩu gatũmĩrwo na gatirĩ kangĩ koguo ri ngirithano nĩ Biblia cigana ngirithano ri okay evangelism ya gutu no nĩ kwenda nĩ Bible ithathatũ rĩu thikĩrĩria harĩ project yo tugi rĩu gũtwarana na Biblia rĩu mũndũ ũrĩa ndĩragena ya otugire tugatwe na broti kenda o broti ya gurwo ri ugakithana ne Bible cigana ithathatũ o broti Biblia ithathatũ kogo cie broti kenda ri ne Biblia cigana o broti Biblia 54 good icio nĩ cia kuma kwa Marira ni ndĩrenda Biblia rĩu umenye ũndũ ũmwe we wagũra broti yaku ri ukamenya Biblia ithano ri ithatũ ri we nĩ uheanĩte by the way koguo ri tiri ĩra heana we wagũra broti no waheana Biblia ithathatũ wow you have that grace utugi ũcio ri ũraũnyita rĩu ũguo rĩu wow cioka Biblia 54 yes wagũra broti gatagata icio kenda cia utugi ugakorwo no waheana Biblia ithathatũ na munyite wega ti wagũra broti ũkĩrongere mbeca cia kũgũra Biblia nĩ he mbeca cio warĩ harĩ he gĩcunjĩ kĩgũraga Biblia ithathatũ na cirĩũka thĩinĩ wa your account atĩ we nĩwe wagũra Biblia icio yes penina ndathaka na ũhoro wa Ngai nĩ andũ ma mbeca icio nĩgetha tũreplace Biblia icio matuma yes andũ mamenyire thiri no ũyũ anga nĩ amenyete thiri be anga gũkira mũtũ tĩreke ngwĩre Ngai amũrathime mũno tondũ wa rĩrĩ rĩu ko tũtiamenyanire rĩ kũrĩ andũ matitũĩ kana matikũĩ rĩ tũngĩikara ũrĩa tũikaraga tene
Tondũ nitani hakwa nĩ ndeithĩkĩte reke njuge ma. Nĩ ndeithĩkĩte na nĩ menyete maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ areheragwo ũngĩthiĩ mĩkora 10 no wa 10 no mwe niwe. Ũngĩthiĩ na andũ moe Ngai. Ona no nginya ũmenye Ngai. Nĩ tondũ maũndũ maingĩ tũmenyete through gũthomithio. Ngai atũrĩa mũrathimĩte mũno. Good. Ndikuguo secretary mbeca ciothe cigũtumwo cia Biblia nginya ũcio ũgwe gũtuma ngiri 60 na icia penina cigwo wega. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo ocia tumwo Biblia cigetio reke cihũre gũkũ twatua gũthiĩ rĩ nĩ kumagara na andũ mathome kiugo kĩa Ngai tondũ gĩkĩ nĩ kĩo tũro. Haha niho ũngĩ wothe ũroima. Ndũngĩheanio wĩna kiugo gĩkĩ. Koguo nĩ werwo wona hau acha thoma kiugo kĩu. Ĩragwo nĩ menu. Ya gũikora ũrĩa Ngai endaga. By the way, unaongea tuale Bible kwanyu gĩcagi. Kanitha yakwanyu. Kanitha kwanyu. Tutatoka hapa tupeleke. Yes. Tuthito twakija kuo tuge atiriri twoka kurehe Biblia ici ciothe ciragutwo ni wa muyo na cio twarehe guku ni muyo wa muyo moranie uriku wanyina wangania ndakiumire guku tene muno ndio atumia aria ko moiga atiriri kaire tukaria karathomagira haha ndio wi miaka 50 no tunduo mena 80 ri marauga kagathomagira haha umuthenya ungi tukigwa ni gathie murimo ni waratomania Biblia Rigoguo turamurehera opportunity ici cia kwigaira irathimo ingi oguo no menya kirathimo kia Biblia faruthi ni fane tondu wa riri Biblia no wona wanengera mundu kumicenjia ni hinya muno yes ndendia do miendia dote koguo hingo ciothe urahingura uguo tukani guthoma urathoma kiugo kia Ngai ri yes hari roho ri kwiraga ni kuheo ndahiro tauni ni Biblia yakwa ikuyu ni kuheo ndahiro ni mundu tari we nori ndahiro ni mundu wi ciato na ndie ndariganirwo na yakwa ni atene muno na muhei Ngai amurathime hari ari tondu cio ni gukwirira mitambo-ini tumo mitambo-ini aheire ndi thina-ini wari munene muno akiona kire kingindeithia no Biblia actually agorire ngirira handu ni miaka mingi muno mithiru ndamutariria nikiri athi ugo ndahire Biblia yako akinjira atiriri thiu thoma ria Biblia nduhana tori warira ni mathina tacokia tariri kuna tubete ni kwa igwa buru tugete ngabonde koguo ri Biblia ndo thie gute na ndwendia hiko cio thio ramithoma nyoririkana he muda tureke ngwire gavreje atutoshiga cold room atitigakura acha Biblia ri gathora cold room tureke ngwire gutikiru kia gata Biblia yaku ni kugatiriri uri ni ukuru wayo uthomete ugathoma no ri kurite haya mundu wa mbere kuhe Biblia gwera tamoni Biblia yaku Moni Biblia. Mundu wa mbere kuheo Biblia. Nene kwa thomwa thome tu nginya. Ino ni ugathoma. Ene ni 87. 1987. 1987. This in 1987. No hantu ucenjie ndogo cio mwathani. Nitha Ngai nake akuonekana. Anyway, so thank you muno makiria. Koguo uhoro wi mucie na wakinya. Ũngĩbatara kũũria kĩũrio gĩothe kĩgiĩ ũtugi kana kĩũria kĩgiĩ Bible kana kĩũria kĩgiĩ ũndũ ũngĩ wothe ona save na maũndũ marĩa mangĩ mothe gũka inbox yakwa 0798008008 0798008008 ndũcoka rũrĩ mwega na Orocio no akirathimo riu kagũcika nda wa mbere wakorwo wi Kingdom Seekers niguo wamba kwamũkĩra Bible cia mbere ni amukire ogoci no cio waheanire ma Ngai amũrathime muno muno makĩria to ndingĩririkana anyandĩkĩire na ndĩrecirie ngũcirehe rĩera-inĩ nĩgetha one ndanyitire ũrĩa anjĩrire Mwathani Baba maigereza Mwathani athuri mahonokie maigwĩre tha Mwathani
matigane na joy maigwire tha mwathani matigane na mibango mwathani. Anyway, ikaturikiria hau. Wow. Bless you so much. Asanteni sana. Sade tuchamanie kuria Gitengera. Kuria Kingdom Seekers Glorious Church haria thutha wa Eastmart Supermarket na nigetha ukewigwe kiugo nducio korore mwega nducio ngindironire kwina Rema Feast season 2 mweri wa kenda nje tukwaria na Pastor Garuya tondurenda gwakorwo tugi participate kumemerekia mwaka imwe koguo nitukummenyithia uhoro ucio uri ugaikara ndi tondu ndironire nginya mutungati nyendete muno witego Eze gakorwo kuo ndironire JB nagakorwo kuo Joshua Selman nagakorwo kuo Apostle Kimani nagakorwo kuo na ngeige koguo nducio no afata muno makiria koguo turirikane hau. So God bless you so much. Amen. Heki gukorda kurikana kia tena kiga ngwiciria ni no njiri andu ya ngai ni thengiu ngai amurathime ni undu wa gu support Maliland, gu support Faruthi wa TV, gu support Kingdom Seekers Glorious Gitengera. Ngai wa mwatu ria murathimite. Amen. Pastor Hedo kogera no komera ngai amurathime meke mende undu mega ni tumwendete muno tutungane kanitha-ini na ngatha cia Ngai itigakimakinyirira. Amen. Ngai ameke maundu mega. Amen. Thank you so much and God bless you. Ni undu ucio makanitha makigia na hinya uhoro-ini wa gwitikia na makongererekaga muigana o muthenya atumwo 16 kamuhariga 5 na nikio kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera turakuria na gitio unyitanire na ithui oro muthenya wa kiumia thiini wa first service kwambiria thaa 2 cia rucini kinya thaa 4:30 cia rucini. Main service ni kwambiria thaa 5 cia rucini nginya thaa 7 cia muthenya kana OK deliverance service oro muthenya wa Thursday kwambiria thaa 4 cia rucini kinya thaa 10 cia hwaini. Nitukoragwo na mishamanio ya lunch hour service o muthenya nayo kesha ni oro muthenya wa gatano. Morning devotion ni o muthenya kwambiria thaa 11 cia rucini kinya thinashara cia rucini. Tukoragwo Kitengera thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na Ninmo Hotel muri anyiti ogeni. Ha uhoro makiria tuhurire thimo 0710 180 200. Ugikorwo na kiuria woni ona kana mateta begie Faruthi wa Thayo TV twandikire email faruthitv@gmail.com kana utwandikire ithanduku ritu ria marua 1394-00232 kuria Ruiru. Faruthi TV, wega umaga na mucii.